Nĩngwenda kũgũra kũrĩ we kĩhuhĩro gĩkĩ kĩa ngano, njakĩre Jehova kĩgongona ho, nĩgeetha mũrimũ ũyũ mũũru ũgirĩrĩrio, ũtige kũniina andũ. Nake Arauna akĩĩra Daudi atĩrĩ, Mwathi wakwa, mũthamaki nĩakĩoe arutĩre ho kĩrĩa gĩothe ekuona kĩagĩrĩire. Atĩrĩrĩ, ng'ombe cia kũrutwo ihaki rĩa njino nĩcio ici, nayo mĩnyamũ ĩrĩa ĩhũraga ngano, ona ĩrĩa yohaga ndegwa, nĩwe ĩno ya gũtuĩka ngũ. Hau 23. Indo icio ciothe mũthamaki ũyũ-rĩ, niĩ Arauna nĩndakũhe we, mũthamaki witũ. Ningĩ Arauna akĩĩra mũthamaki ũũ, Jehova Ngai waku arogwĩtĩkĩra. Nake mũthamaki agĩkĩĩra Arauna atĩrĩ, Aca, no rĩrĩ, ti-itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio harĩ we, o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ. Ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ o nakĩ ndĩrĩrutĩire. Daudi agĩkĩgũra kĩhuhĩro kĩu kĩa ngano, o na ndegwa icio, na cekeri 50 cia betha. Nake Daudi agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona hau, agĩcoka akĩrutĩra ho mahaki ma njino, o na magongona ma ũiguano. Na tondũ ũcio Jehova agĩthaithĩka nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio, naguo mũrimũ ũcio mũũru ũkĩgirĩrĩrio, ũgĩtiga kũniina andũ a Isiraeli. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Rĩrĩa ihuho kĩario ingĩtũthukathuka, nĩgĩtũgitagĩra na gĩtuonie njĩra. Mĩthithũ ya Roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara, ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo, na gĩa gũtũrũragia andũ arĩa marakua. Mwathi tũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Nĩ ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma Second Akoroniko wa kerĩ chapter 8 verses 1 to 7, na nĩ tũgũthoma. Na ningĩ rĩ, ariũ a Ithe witũ, tũkũmũmenyithia ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũheanĩtwo makanitha-inĩ marĩa ma Makedonia. Mũkũmenya atĩ o hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mageragĩrio mũno tondũ wa mathĩna marĩa monete, gĩkeno kĩrĩa kĩingĩ matũire nakĩo, o hamwe na ũkiaru wao mũnene, ũgĩtũma magĩe ũtugi ũrĩa matuganaga naguo na ũtana. Tondũ rĩ, niĩ nĩ niĩ mũira wa atĩ nĩmaheanire indo o ta ũrĩa hinya wao waiganaga, Ĩ niĩ ona mũira wa sorry, tondũ rĩ, niĩ nĩ niĩ mũira wa atĩ nĩmaheanire indo o ta ũrĩa hinya wao waiganaga. Ĩ niĩ ona gũkĩra ũguo nĩ ũndũ wa kwĩyendera kwao, na magĩtũhoya na hinya mũno atĩ metĩkĩre meke wega ũcio, magĩe ngwatanĩro ĩyo ya gũteithia andũ arĩa aamũre. Na magĩka ũndũ ũcio rĩ, matiawĩkire ta ũrĩa twerĩgĩrĩire mangĩka, no rĩrĩ, nĩ kwamba mambire kwĩheana o ene kwĩ Mwathani ona kũrĩ ithuĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endete. Tũgĩkinya kũringĩrĩria Tito atĩ kuona nĩwe wa mbere, o we nĩwe wambĩrĩirie o mbere, agĩcoka atuĩke wa kũhingia thĩinĩ wanyu wĩra ũcio wa ũtugi o naguo. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa mũhingĩtie maũndũ mothe rĩ, wĩtĩkio wa kũhota kwaria na ũmenyo ona kĩo gĩtangĩnyiha, ningĩ wendani ũrĩa mũtwendete naguo rĩ, kĩhingiei wega wega ũndũ ũyũ na gũtugana o naguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra ikĩre Mwathani wakwa ona ingĩ mamũtiga nĩngũtũũra mĩrĩra we we wakwĩrĩire Kabarata maringe ngoroma gererewe ona magenya mariatia ndoragĩra harĩwe mathĩna mothe mangĩũka nĩndĩmo magereria nĩngũtũũra mĩrĩra we we wakwĩrĩire kabarata maringe ngoroma gererewe irĩ na thuti cia indo ici cia gũkũrĩra Nĩndĩgĩtũka kũna ndĩraigai kwa Ngai nĩngũtũũra mĩrĩra we we wakwĩrĩire kabarata maringe ngoroma gererewe mũrata nawe anyoka nawe ũngĩgĩtĩo nĩngũũga nginya igũrũ gĩkeno-inĩ kwa Ngai nĩngũtũũra mĩrĩra we we wakwĩrĩire kabarata maringe ngoroma gererewe. Wĩtĩkio wa atũmwo twĩ ngwatanĩro nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgatholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani aonanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithanĩrĩra. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũhoye na ihoya rĩa mũthenya. Nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo thaumu. Ngai mwene hinya wothe, tũgũgũthaitha ũrore na tha merirĩria marĩa mega ma ngoro citũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie, na ũtambũrũkie guoko kwa ũrĩo kwa ũnene waku gũtuĩke gwa gũtũgitĩra kũrĩ thũ citũ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngũhoya tũrũgame nĩgetha o mũndũ agĩe na mweke wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa irathimo iria Ngai atuonetie. Ambia kwaria na Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ambia gũthathaiya Ngai, rutĩra Ngai magongona ma ngatho to Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha. Ti hinya waku ũgũkinyĩtie haha, ti kwĩrutanĩria gwaku, nĩ Ngai na tha ciake nyingĩ. Mbĩrĩria kwĩra Ngai akũrekere mehia maku mothe. Rĩmwe tũkaga mbere ya Ngai no tũtiagĩrĩire. Ĩra Ngai akũiguĩre tha, ĩra Ngai agũtherie nĩgetha magongona marĩa mothe ũkũrutĩra Ngai ametĩkĩre. Ĩra Ngai atwarane hamwe nawe. Ririkana bamĩrĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ririkana andũ marwarĩte, ririkana andũ matigĩtwo nĩ andũ ao, ririkana andũ morĩtwo nĩ hinya, ririkana andũ makinyĩte mũico, ririkana bũrũri ũyũ wa Kenya. Tũtirĩ na bũrũri ũngĩ, tũrĩ a Kenya na bũrũri ũyũ nĩ witũ. Gĩa hinya ihinda na Ngai, mũndũ wa Ngai. Kenya rĩu andũ makĩhoya, rĩu thiĩ na mbere na kũhoya, arĩria Ngai. Have a moment, have a moment of prayer with God. Have a moment with God. Ngai nĩ aiguaga mahoya. Mwarĩrie Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tokorwo woka ũkuanĩtie, tokorwo woka ũritũhĩirwo, tokorwo woka ũtarĩ thayũ, tokorwo woka ũrĩtwo nĩ hinya. Maũndũ mau mothe manengere Ngai. Nĩoĩ gũkua mĩrigo, nĩoĩ kũhũthĩria mũndũ, nĩoĩ kũrathimana, nĩoĩ gwĩkana wega. Mũririkanie Mwathani, ti tondũ nĩ ariganĩirwo, no nĩ tondũ nĩ wĩra witũ kũmũhoya, nĩ wĩra witũ kũmwarĩria. Gĩa na ihinda na Ngai. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, Ngai nĩ twagũtĩĩa, Ngai nĩ twakwambararia. Thengio nĩ gũtũiguĩra tha, thengio nĩ hau ũtũkinyĩtie, thengio nĩ gũtũrehe, thengio Mwathani tondũ gũtirĩ mũndũ wanoka kũrĩ we Ngai ũkamũingata. Tuoka kũrĩ we Mwathani, tuoka twĩhĩtie, Ngai tũrekere, tuoka tũkuanĩtie mĩrigo, Ngai tũhũthĩrie, tuoka tũtarĩ na hinya, tuongerere hinya. Amwe moka marwarĩirwo, Ngai honania. Amwe Mwathani nĩ marenda gũkũigua, nĩ marenda gũkuona. Gũtikagĩe mũndũ ũkuma haha o ũrĩa oka Mwathani, tondũ nĩ ũkwaria na ngoro citũ, tondũ nĩ ũkwaria na mĩtũrĩre itũ, tondũ nĩ ũgũcemania na ithuĩ, nĩ ũgũcemania na mabataro maitũ. Ngai gĩa na njĩra ciaku thĩinĩ witũ, gĩa na ihinda na ithuĩ Mwathani, tondũ nĩ tũgwetereire. Nene. Ndagũtũgĩria, nĩndagũtũgĩria Ngai. Nama nĩndagũthathaiya Ngai. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, Mũthamaki mũnene. Ndagũthathaiya nĩndagũtũgĩria, nĩndagũtũgĩria Ngai. Nama nĩndagũthathaiya Ngai. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, Mũthamaki mũnene. Ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wandaragĩria nganjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone Why don't you let it go? That's it. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro Wĩkaga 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 magegania Nama Wĩihũrĩte hinya Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno Nĩkũmenya Nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ Ihoya rĩa mũtheru Chrysostom Ngai mwene hinya wothe wĩyo ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa twahoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo tagathira matukũ marĩa ma tene na tene amen kanitha uge kĩre mũndũ ũcio rĩu mũriganĩtie mwĩre twarĩkia gĩcunjĩ kĩa mbere mũgeithie wega no mwĩre welcome to the house of the Lord geithia andũ erĩ andũ atatũ angĩkorwo bũrũri andũ nĩ marageithania bũrũri ateti nĩ marageithania ĩ ithuĩ akristiano ĩni tondũ nyũmba ya Ngai nĩ njega good rĩu tũgoce Ngai amen tahũrĩra Ngai rũhĩ tondũ nĩ mwega twarĩ haha mũthenya wa Sunday na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai twĩ haha mũthenya wa kiumia amen he kĩrathimo kĩnene gĩkĩrĩte kĩu kuonana na rĩu ningĩ nĩ tuonana twĩ thayũ twagĩrĩire gũgĩcokeria Ngai ngatho inĩra Ngai tondũ nĩ Ngai praise be to God Twoka gũkwĩra wĩ mwega twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Toka gũkwĩra wĩ mwega Toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Twoka gũkwĩra wĩ mwega twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Toka gũkwĩra wĩ mwega Toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Twoka gũkwĩra nĩ ũrathimanaga twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Toka gũkwĩra wĩ mwega Toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Pigia Yesu makofi ya ndai. Hey, wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke Hey, wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke Atĩ no mũhaka. Garũrũke No mũhaka. Garũrũke No mũhaka. Garũrũke No mũhaka. Garũrũke Hey, no mũhaka. Garũrũke No mũhaka. Garũrũke No mũhaka. Garũrũke No mũhaka. Garũrũke Come on, cheza namna hii, twende. Eh, wacemania na wendo wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na wendo wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke Atĩ wacemania na wendo wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na wendo wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke Atĩ no mũhaka. Garũrũke No mũhaka. Garũrũke No mũhaka. Garũrũke No mũhaka. Garũrũke Atĩ no mũhaka. Garũrũke No mũhaka. Garũrũke No mũhaka. Garũrũke No mũhaka. Garũrũke Come on, you gonna clap, you gonna. Horera Jesu roheta mũndũ ũmwe rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Eh, cera, cera, Ngai, cero, tũrathime. Cera cera Ngai cero tũrathime Atĩ cera, cera, Ngai, cero, tũrathime. Cera cera Ngai cero tũrathime Eh, cera, mĩciĩ-inĩ itũ, cero, tũrathime. Cera cera Ngai cero tũrathime Eh, cera, kanitha-inĩ, cero, tũrathime. Cera cera Ngai cero Come on, you gonna do like tũrathime this. gũkĩra ngai ciothe. Wĩ mũnene, wĩ mũnene gũkĩra ngai ciothe. Wĩ mũnene, wambarario gũkĩra ngai ciothe. Wambarario, wambarario gũkĩra ngai ciothe. Wambarario, ugĩrĩrio gũkĩra ngai ciothe. Ugĩrĩrio, ugĩrĩrio gũkĩra ngai ciothe. Ugĩrĩrio. Twende namna hii. Wapi makofi? Come on, you're gonna dance like somebody who is alive. So we must praise So him. we praise him in an African way. When Jesus came down, He came down from heaven. when he landed, He landed in Israel. when there was trouble, He came back to Africa. so we must praise him. So we praise him in an African way. Nindakwatie Ngai wakwa, nindakwatie tata. Ndakwatia Ngai wakwa, ndakwatia tata. Come on, kila mtu shika gita yako, shika gita yako. Shika gita yako namna hii. Oh, nindakwatie Ngai wakwa, nindakwatie tata. Ndakwatia Ngai wakwa, ndakwatia tata. Oh, nindakwatie Ngai wakwa, nindakwatie tata. Ndakwatia Ngai wakwa, ndakwatia tata. Tata, tata. Tata, tata. Eh, tata, tata. Tata, tata. Tata, tata. Tata, tata. Cheza, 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 cheza. Oh, Mwiguru banga, hallelujah. Mwiguru banga, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Do you know that song? Ili ngoma ya Kijaruo, mnaijua hiyo ngoma? Rwimbo roho, ukainia mabega, fanya namna hii. Fanya namna hii, fanya namna hii twende. Fanya namna hii, fanya namna hii. Eh, fanya namna hii. Oh, Mwiguru banga, hallelujah. Mwiguru banga, hallelujah. Mwiguru banga, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mwiguru banga, hallelujah. Mwiguru banga, hallelujah. Mwiguru banga, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Alafu unasimama, hallelujah, hallelujah. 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 Amen, amen, amen. Naomba tuketi, naomba tuketi. Mwĩraga mathĩna marĩa rĩu mathira ma meciria na ma mwĩrĩ na ma kĩroho nĩ maingĩ mũno. Amen. Tero ũcio mũriganĩtie mathĩna nĩ mambia gũthira. Tondũ nginya hĩndĩ ĩyo tũkũinaga nĩ wariganĩrwo uma mũrakaru na he mũndũ ũkire kĩ? He mũrakaru. He mũndũ ũgũkĩte ethĩ. He mũndũ ũgũkĩte ũrĩtwo nĩ hinya. Rĩu rĩrĩa andũ mekũinĩra Ngai na reke ngwĩre kwa Ngai nĩ kũrĩ gĩkeno. Kuma haha wĩ mũrathime, hatirĩ mũndũ warakaria, hatirĩ mbeca wahũthĩra ũru. Rĩu hũrĩra Ngai rũhĩ, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩu tũgũthiĩ ihenya, twĩna maũndũ merĩ tũgwĩka ũmũthĩ. Wa mbere nĩ twĩna mũrutani ũrĩa ũgũtwarĩria ũmũthĩ na nĩ tũgũ present budget, koguo nĩ tũgũteng'ateng'era kidogo, tũkũheo rwĩmbo tũhoreire nĩgetha twamũkĩre our weekly thanksgiving. Tũheo rwĩmbo tũhoreire nĩgetha twamũkĩre ngatho iria tũrehagĩra Ngai o muthenya kana o kiumia kiumia tigetha tumurihe no nĩ njĩra ya kũmũtĩĩa na kũmwĩra thengiũ Ngai tondũ kiumia kĩu gĩothe nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Can we receive a song? Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotũgĩra ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia thengiũ Ngai ũrotũgĩra mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengiũ Ngai ũrotũgĩra ambũkĩra ngatho ciakwa Baba thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotũgĩra ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ thengiũ Ngai ũrotũgĩra ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana thengiũ Ngai ũrotũgĩra magitagĩre no mamenyagĩrĩre thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Mwathani tuoka mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ithe witũ wa igũrũ tũkĩenda gũgũcokeria ngatho na kũraha mawĩko maku manene. Nĩ tuonete Ngai ũrĩa ũtwĩkĩte nĩ ũtũgitĩrĩte maũndũ-inĩ maingĩ matiganĩte na nĩkĩo ndungata ici ciaku Mwathani cioka mbere yaku maturia maru kĩgongona-inĩ gĩaku na nĩgetha Ngai makwĩre nĩ wega. Nĩ monete ũkĩmarũĩra mbara nyingĩ Mwathani ona mĩtino mĩingĩ Ithe witũ wa igũrũ ĩngĩratũkorire no Mwathani ũratũgitĩra wiki ĩyo yothe Mwathani na watũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ ĩno yaku na nĩgetha tũgũcokerie ngatho. Igongona rĩrĩ ritũ Mwathani rĩretĩkĩrĩka kũrĩ we Mwathani rĩramũkĩre Mwathani na rĩrogĩa mũtararĩko mwega harĩ we Ngai witũ. Makĩria mahinda-inĩ maya Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa ũrigitĩte Mwathani ũkamahonia rĩrĩ ritũ Mwathani na nĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Gĩcunjĩ gĩa ikũmi na pillars na ũndũ ũngĩ o wothe ũngĩenda gũtungata Ngai naguo Ngai tũheo rwĩmbo tũgĩka ũguo. Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na rwendo Ngai witũ tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na rwendo nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya twamũtegera na rwendo nĩegũtũhe bũthi wa irio na mahiũ twamũtegera na wendo mawĩra maitũ namo mone umithio twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ narathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo. Kĩra ngatho citũ Mwathani nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ciaku Ngai iria nĩ na amina atĩ Mwathani ugaga tũngĩgũtegera icunjĩ citũ cia ikũmi Ngai twagũtegera Mwathani ũkauga nĩ ũkũhingũra ndirica cia irathimo Na nĩ tũkũingĩhĩrwo nĩ irathimo na nĩ ũgũkũma mathĩna na memenyi na ciana nginya maũndũ marĩa mwathani matũthĩnagia. Aya Ngai nĩ moka makwĩhokete, aya Ngai nĩ moka magwĩtĩkĩtie, makũrehera gĩcunjĩ gĩa 10 na pira na magongona marĩa mangĩ mothe mwathani Ngai makũrutĩra, na arĩa mwathani Ngai matũma na thimũ acio mwathani othe nĩ ndamaturanĩra na aya. Na Ngai nĩ ndahoya tondũ nĩ magũtegera na wendo gĩcunjĩ gĩa 10 na magongona mao. Nawe Ngai ũmarathime, ũrathime mĩgũnda yao, ũrathime ũhiũ wao, ũrathime biacara ciao, ũrathime mawĩra marĩa marutaga na moko mao, ũrathime mawĩra mothe marĩa mekaga. Ngai makwandĩkwo na makwĩyandĩka, na kĩrĩa mwathani Ngai matigia na thutha marĩe na thayũ na gĩkeno. Aya mathi gũkoma Ngai ũkarekaga mone toro, aya mwathani marĩ irio cikamagagĩra cikamage hinya mwathani wa kũruta wĩra. Aya mwathani maũndũ marĩa mothe marĩkaga makona wega waku na ndathimi ciaku nyingĩ. Marathime Ngai nao marathimĩre bamĩrĩ ciao, nĩ ndagũthaitha. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai amũrathime na mũrĩme gũkumia. Amen. Ngai wakwa nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ. Bwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Amen. Ndĩrenda kũmũmenyithania na andũ erĩ marohoire maheo mweke wa gũtungata kanitha ũyũ, ũka mũndũ ũgwĩtwo Sharin na Mesh kujeni haraka sana. Airĩtu aya kanitha, he hĩndĩ ndarũgamire haha ngiuga kanitha ũyũ witũ hena andũ erĩ tũtarĩ. Mũndũ wa mbere nĩ watchman wa mũthenya, na koguo ngĩũka mũthenya kaingĩ nĩwe ũkwĩhingũrĩra ngĩti. Na mũndũ wa kerĩ nĩ mũndũ wa gũikara harĩa reception, tondũ ona thimũ ĩrĩa twagũrire ĩraikaraga riko na watatu, tondũ ithuĩ nĩ tũgĩthianga matũũra mũgũnda wa Ngai. Na ngĩrũgama haha ngĩanĩrĩra ngiuga no twende mũndũ ũkwĩrutĩra. Na Sharin nĩraiguire ũhoro ũcio, agĩũka akĩnyona na akĩnjĩra mũtungatĩri niĩ kwa ihinda rĩrĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhingũrĩra mũrango wa wĩra, but in the meantime I want to serve God. Nĩngwĩrutĩra njikarage handũ hau. Na koguo Sharin nĩ akoretwo harĩa reception for 1 week. Rĩu ndenda marũa, ndenda kũmũtũma, ndenda kwandĩkĩrwo kaũndũ tondũ we akĩrĩ na gĩthũngũ kĩega mũno, na nĩ mũ Gen Z nĩ arakĩhota nginya kũma message ũguo. Rĩu na Sharin niĩ ta mũtungatĩri nĩ ngũkena mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. Rekei tũmũ appreciate. Koguo kuma rĩu woka harĩa no mũrango wa wĩra wahingũka, tũtiohete Sharin ona hanini tondũ Ngai nĩ njũĩ nĩ ekũmũhingũrĩra mũrango. No in the meantime woka harĩa nĩ ũrĩmũkoraga na nĩ arĩkũhingagĩria bata ũrĩa ũrenda. Ona nĩ arĩkwĩraga we nĩ ũkuona mũtungatĩri kana we ndũkũmuona kũringana na ũrĩa ona gĩthithi gĩaku kĩhana. Koguo anyway, that on a very right note. No na niĩ ta mũtungatĩri na ndĩ mũciari, no anga ingĩkĩmwĩra arathimwo, ndĩrauga ta mũciari nĩ ndĩrĩroraga ũrĩa tũrĩheaga Sharin, ti kũmũrĩha tũtingĩhota. Kanitha ndĩkinyĩte handũ ha kwandĩka watchman, tũtingĩona mbeca icio kwa ihinda rĩrĩ. Kanitha ndĩkinyĩte handũ ha kwandĩka admin kana secretary, tũtingĩona mbeca icio, no Ngai no egũtũhe ũrĩa tũthiĩte. No ndingĩagĩra Sharin kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ a token of appreciation, tondũ ena mabataro, nĩ mũirĩtu, nĩ ekwenda tigiti, nĩ ekwenda fare. Koguo na niĩ ndĩ mũtungatĩri nĩ ndĩrĩmũrathimaga with a token of appreciation. Koguo muoka harĩa ona weekday, ona woka rũciũ nĩ ũgakora Sharin. She is very welcoming, very hospitable, very good girl. Na nĩ njũĩ kanitha nĩ ũrakũra na Ngai nĩ egũtũrathima. Thengiũ mũno Charlene, kanitha nĩ ngenu mũno nĩ ũndũ waku. Ruta wĩra wa Ngai, you never know kĩrĩa kĩratũmire Ngai akũiguithie ũke ũtungate ihinda rĩrĩa Ngai ekwenda handũ hau. Na ithuĩ ũhoro ũcio ti mwega andũ a Ngai, tikĩhũrĩra Charlene rũhĩ rĩngĩ. Mũirĩtu nake etagwo Mary, mũmwĩtaga Mesh, rĩtwa rĩa mtaani. Mũirĩtu ũyũ rĩrĩa twathuranaga nĩ athurĩtwo gĩtĩ gĩa People's Warden na tũtiamu, I mean, kura citiarĩ nyingĩ, of course tũgĩgĩcokia Kamotho wa People's Warden, no kuma hĩndĩ ĩyo Mesh ndarekaga hurũke nĩ kũndirikania. Anjĩrire niĩ mũtungatĩri, niĩ ndiendaga gũtungata atĩ tu tondũ nĩ ndathurwo, ona njagĩte gũthurwo niĩ nĩ ngwenda ũhe mweke wa gũtuĩka aca. Na mũno gĩthomo gĩa gĩthũngũ, ta rĩu ũmũthĩ Kamotho ndauma kuo, tũtiuma na mũndũ wa gũtũhingũrĩra ndirica, ona thitima ici citikoragwo na mũndũ wa gwĩka atĩ, ona haha nĩ niĩ ndĩhingũragĩra gĩthomo gĩa gĩthũngũ ngĩhingaga. Na Mesh rũcinĩ angora anjĩra mũtungatĩri, niĩ nĩ ndakũririkania, niĩ nĩ ngwenda gũtungata ta aca. Na ndamwĩra niĩ tondũ nĩ niĩ hetwo gĩtĩo kĩu gĩa kũmũhe mweke ũcio handũ-inĩ hanyu members, tũtigũtwara ũhoro ũcio Sunday. Na koguo kuma ũmũthĩ Mesh nĩ egũkorwo assistant wa Kamotho na mũno gĩthomo-inĩ gĩa gĩthũngũ, tondũ kĩu nĩkĩo twĩna challenge, na agacoka agateithania na Tabitha na Mama Steve na Mbũgua na Martha gĩthomo-inĩ gĩa gĩkũyũ. Na Church Warden ndiramuona Mesh nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ athondekerwo nguo ĩrĩa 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 ĩkĩragwo, tondũ we nĩ arĩ koragwo gĩthomo-inĩ gĩa kĩ gĩa gĩthũngũ, nĩgetha tũtige Kamotho nĩ etirwo mũcemanio kũrĩa boardroom, nĩwe maũndũ mothe, agĩe na mũndũ ũngĩmũteithia especially gĩthomo-inĩ gĩa gĩthũngũ, na ningĩ magakĩnyitanĩra na andũ aya othe gĩthomo-inĩ gĩa gĩkũyũ, tondũ kanitha ti gũcoka ũracoka na thutha, kanitha nĩ gũkũra ũrakũra. Koguo Mesh, nĩ twacokeria Ngai ngatho. Niĩ nderuta ũndũ mũnene mũno nawe, atĩ mũndũ ndagĩrĩire gũtungata tondũ nĩ mũthure. Amen. Tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ, aruti wĩra nĩo kĩ anini, tondũ nĩ angĩaugire atĩrĩrĩ, niĩ kura citinaigana, koguo ndigwĩka atĩa, ndigũtungata. Wĩ karibu mũno, tungate Ngai, na nĩ njũĩ nĩ wendo ũrarĩ ona wa aciari, tungate Ngai, you are in the right place. Let's appreciate Mary nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. Ikarai thĩ, nĩ ndĩmũhoire mũno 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 mũno, Ngai amũrathime mũgĩtungata. Bwana asifiwe. Thank you kwaya, gocai Ngai na rwĩmbo. Now young ladies makorwo makĩharĩria, young ladies makorwo makĩharĩria, then after young ladies treasurer nĩgetha twĩre ũhoro wa budget. Asanteni choir, young ladies. Young ladies. You are young, that's why ndĩrahũthĩra rĩtwa young nĩgetha mũteng'ere. Na mũrege gũka njuge ndikamũtwara retreat, ũguo ndĩramũtwarĩte ira. Na arĩa matanahota gũthiĩ retreat na nĩ young ladies na nĩ a kanitha ũyũ can join. Thank you mũno young ladies. Rĩu acio mena thakame ya millennial na Gen Z. Koguo witango nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno Nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ na no tũkuona young fathers nao tondũ atumia acio amwe mena athuri na ndĩramona ndĩrona Mbũgua Karuoya kĩrĩ gũkũ ũguo acomba nĩ ngũmonete nĩ ma young father. No nĩ ngwamba gũcokia ngatho mũno gwĩ kwaya na arĩa othe marahotire kũnyitĩrĩra mwarimũ witũ wa kwaya hĩndĩ ĩyo aratigĩtwo nĩ baba wao na arĩa twahotire gũthiĩ nĩ ndacokia ngatho mũno tondũ ĩyo nĩyo kanitha. Kanitha nĩ kũnyitanĩra rĩrĩa maũndũ me mega na rĩrĩa maũndũ me maritũ. Koguo kwaya, chairperson witũ na patron na leadership ya kwaya, asanteni sana. Na nĩ njũĩ mwarimũ kũmuona nĩ aragĩire na hinya na arakena. Rekei tũ appreciate kwaya. Timu ya kerĩ ngwenda ku appreciate nĩ chair lady wa Mothers Union, rũgama Nancy, tondũ Nancy na committee ya mother, ta rũgamai harĩa mũrĩ, maratwarire atumia acio young mothers kana young ladies angĩkorwo ndikũriganĩrwo mararĩ makĩria ma 50 mũthenya wa ira kũrĩa gwitũ Tigoni, na ndĩrama host na niĩ twĩna andũ a mũkawa wĩtagwo Oak Ridge, na atumia acio nĩ akenu na young fathers nĩ njũĩ nĩ mũraire wega coba athuri tona wakwa ararĩ ho niĩ hetwo mataro ĩ ũrĩa andũ maratarirwo rĩu tondũ atumia acio nĩ mararĩirio na matinarĩrio maũndũ ma mũikarĩre nginya maũndũ ma gwĩkũria maũndũ ma skills maũndũ ma wĩra. Niĩ timu ĩno ya Mothers Union nĩ ndamũcokeria ngatho thengiũ mũno nĩ ũndũ wa efforts cianyu. Na nyongerere mũtumia hau mũtanaikara thĩ ũgwĩtwo Magdalene. Magdalene ta rũgama, nĩ njũĩ ndũkũĩ nĩ ngũkũgweta. Kanitha mũtumia ũyũ nĩ very passionate maũndũ-inĩ macio. We ti mũtongoria wa atumia, no last year nĩ anyitanĩire na atumia gũtwara ladies o hau mũkawa ũcio witũ Oak Ridge. Ningĩ ira nĩ aranyitanĩire na atumia, nĩ mũrekire wega mũno. Magdalene coming together with the Heart of Mercy team and our Mothers Union leadership as a church, we appreciate you. Tondũ kanitha ũyũ nĩ gũkũra ũrakũra na nĩ muona ũguo andũ a Ngai. Ngai tũ appreciate team ĩno. Thank you mũno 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 na Ngai amũrathime. Challenge ĩkĩrĩ kũrĩ ithuĩ mũicũri arũme tondũ rĩu ndĩrenda gwĩta young fathers, Evans, mũtumia waku uma hau, Kai, onokorwo mũtumia waku ndauma haha, Kai. Ithuĩ tũtikũina rĩu tondũ tũtingĩhota, no tũtingĩkĩaga kũina anake ũkĩrai. Anake kai, young fathers othe, young fathers Jeru, aiya. Martin, niĩ nĩ ndĩramuona inyuothe na nĩ ndĩmwĩ na marĩtwa. Buthia, mũtumia waku uma haha, Kenny Bagathi, be young father, mũndũ wothe wĩna kana kanini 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 mũtiũkenyaga. Nawe Dave tondũ nĩ ũrĩtuĩka young father ũtwethagĩra rwĩmbo rũrĩa tũngĩhota kũina ithuĩ tũtina icio mũno cia gwĩkĩrĩrwo. Mũrenda kuga kanitha ũyũ young fathers nĩ aya tu? Mbũgua, Asha. Ĩni. Tony Gĩtanda ona okĩrĩ hau. Ithuĩ to hĩndĩ tũratigire kũgũra diaper oro rĩu the other day. Rĩu tũkĩrĩ ithuĩ ona aya no matukanĩte millennial na Gen Z. Gũtirĩ mũ young father ũngĩ ũikarĩte thĩ. Ĩkaĩ twanyiha atĩa ĩ? Kĩarie. Kana we super tũrarĩ na mama Dennis. Aiya, kamũrakana ayo nyinyi. Nĩ mũrĩkũra. Ken, ũcio kũhũra ngita aikarĩte hau. Dave. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ ma thĩ nĩmagũthira nowe ndũgathira. Nyitana guoko, nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ ma thĩ nĩmagũthira nowe ndũgathira. Nĩwe kamwathani werire Samueli tũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Nĩ wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũka kũrĩ we gũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra inananie nĩ wega nĩwe Thani Ngai werire Samueli ndũteagĩra andũ maothe nĩkĩo ndirĩ kĩeha arata akwa othe arĩa twendaine hamwe na aciari akwa kwĩ hĩndĩ ingĩũka matiganĩrie nowe ndũtariĩ ũguo ina nĩ wega nĩwe Mwathani werire Samueli ndũteagĩra andũ maothe nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Makofi ya young fathers. Asanteni sana na Ngai amũrathime. Rĩu tũkũrũgama ithuothe tũheo rwĩmbo nĩ praise team nĩgetha tũkĩharĩria twĩte treasurer in the next 10 or 15 minutes na nĩgetha atũrehere budget ya mwaka ũyũ. Rekei tũrũgame tũine ithuothe tũinĩre Ngai nĩgetha tũthiĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgooca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgooca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyorio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, Rĩrĩa wamwĩrire mĩgate ta mbura, ũkĩre ruo rũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai nage andũ ng'aragu. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, Rĩrĩa wamwĩrire mĩgate ta mbura, ũkĩre ruo rũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai nage andũ ng'aragu. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyorio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyorio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Mwathani agocwo. Praise God. Mũtungatĩri witũ Reverend Chris, Leader Jane na mũhunjia witũ ũmũthĩ, who is a finance guru. Guru means beyond expert. Na our leaders today na Kristiano wa kanitha ũyũ wa St. Peter's Q River. Nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Praise God. Karĩ mũtarĩ akenu. Na nĩguo Ngai amwĩkĩte maũndũ mega. Nĩ ũndũ wa arĩa ageni, toguo mwaigua, njĩtagwo David Gĩtonga Njerũ na nĩ honokete, nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na nĩ thiĩte rũgendo. Hau hangĩ ndĩna mũtumia ũmwe nĩ mũĩ ũguo, na nĩ akũnjĩrĩte ngĩũka ndĩmũgeithie, na nĩ tũrathimĩtwo. Rĩu mwamũkĩre ngeithi ciake USA, New Jersey, and we thank God. I'll go straight to the budget. Na ndathomete budget ĩno, nĩ ĩrenda kũmũcokeria ngatho mũno. Ngwaria Gĩkũyũ, Gĩthweri na Gĩthũngũ hanini, ngwĩciria nĩ tũkũiguana. So nĩ ĩramũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo Ngai amũhotithĩtie makĩria. Ngaigua nĩ nyihĩtie mũno ta kana ka rũkenge nĩ ũndũ wa ũguo mwaheire kanya ka gũtungatĩra Ngai ta treasurer wanyu na mũtungatĩri. Nĩ ĩracokia ngatho mũno na ngaigua ngĩgũtĩa na ngĩnyihia, na nĩ njũĩ ũguo mũthiĩte na mbere kũruta indo cianyu na kũruta wĩra wa Ngai, wĩra wa Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere wega. So I'm very grateful. Budget ĩno nĩ ndĩraikĩtie ngurubu-inĩ cia WhatsApp, na nĩ njũĩ most of you nĩ mũkoretwo mũmĩrorete. Koguo ngũthiĩ very fast na ngũria Trevor athiĩ next slide. Koguo ĩyo nĩ budget, 2025 budget, na ũngĩthoma verse ĩyo ĩ hau from Luke chapter 18 verse 27, ĩratwĩra what is impossible with human beings, it is possible with God. Gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Koguo mathabu maya ngũmuonia haha ti namba tu, ndĩrenda mũrore muone wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo, nĩguo mathabu maya tũgĩũka gwĩka maũndũ marĩa Ngai atuonetie tũrenda gwĩka thĩinĩ wa kanitha wake, tũmeke tũkĩmenyaga he is our provider, na nĩ agũtũhe na atũkĩrĩrĩrie. Na budget ĩno we are going to meet because the Lord is our provider. Mwaka ũcio ũrathirire twarĩ na budget na yarĩ ya 27 million, na mwaka ũyũ budget itũ nĩ tũramĩrĩicire hanini to with a 4% increase. 4% nĩ kanyamũ kanini mũno, no ũndũ nĩ tũrarorete tũkona nĩ tũrenda at least to cut on our expenditures but improve on the ministry kana wĩra ũrĩa tũrarutĩra Ngai. Koguo budget ya mwaka ũyũ, estimates, tũraplanĩte 28 million 20,000. I want to thank the elders of the church kana athuri a kanitha nĩ ũndũ nĩ marorete budget ĩno wega, makamĩthiĩ through na magakenio nĩyo. Ira nĩ tũrarĩ na mũcemanio na what we call PCC kana parish council, na maramĩrora, na nĩ ndamaikĩrĩtie tene, koguo nĩ ĩroretwo wega, na ndĩrenda kũmũhe assurance every resource will be utilized for the glory of God. Koguo that increase kana kuongerera kũu ũraigua ngiuga tithe na ngatho, nĩ mũkoretwo mũkĩheana icunjĩ cia 10 na mũkaheana mũgacokeria Ngai ngatho kĩgongona-inĩ gĩake, na tũrarora tũrona from ũrĩa twekire mwaka ũcio ũthirĩte, mwaka ũyũ nĩ tũkuona tithe ya 6.5 million, na thanksgiving kana gũcokeria Ngai ngatho tũratanya kuona 3.6 million. Koguo apart from Kikuyu service, family service kayo na family family Sunday na children's department, Nĩ tũra increase the expectations na nĩ ndĩrehoka mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩ mwaka mwega na nĩ mwega already tondũ nĩ tũrona ũrĩa Ngai arathiĩ na mbere gũtwĩka na gũtwĩkĩra. So the 13% increase related to Kikuyu service ĩroka 2.3 million. Na Family Sunday last year nĩ mwekire, nĩ mwarutire wĩra mwega mũno, nĩ mwaheanire around 800,000. Koguo mwaka ũyũ nĩ tũrona, without straining ourselves, 900,000 will be a good increase. And again, toguo ndoiga, ĩno nĩ projection kana kũrora na bau kabere. Hau hangĩ nĩ children's department, nĩ mekire wega. I want to thank Mr. Mushuri as a patron, na nĩ mũrona nginya the children's center wĩra ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere, na Ngai atũhotithĩtie mwaka ũyũ nĩ gũkorwo ĩthirĩte wĩra ũcio nĩguo tũrore hau mbere. Ũngĩthiĩ slide ĩyo ndĩratũmire ĩronania income budget, na income budget itũ o toguo ndoiga nĩ 28.02 million, which is higher with 4%. It's higher, 4% higher than last year, ĩrĩa yarĩ around 27 million. Na tũra subdivide the budget ĩno into four categories. Category ya mbere nĩ kũheana gĩcunjĩ gĩa 10, thanksgiving offering ĩrĩa tũraheana, na department ministries. Department ministries nĩ ikoretwo iallocatĩtwo different Sundays nĩ ũndũ wa activities ciao. Na koguo nĩ tũramarokĩtĩre, oh, tithe and thanksgiving tũrarora 10.1 million. General offertory tũra budgetire 7.3 million, na department icio cingĩ ciothe ciĩ hamwe 10.57 million. Na income, gũkoragwo na income nyingĩ kanitha-inĩ, twĩna tents, twĩna ground. Whenever we hire, tũra project at least 50,000 before the end of the year. Na watoguo ndoiga, expenditure itũ, we have really looked at that, na nĩ tũrenda we will be good stewards of the resources kana kĩrĩa Ngai aratũrathima nakĩo. Koguo operating expenditure, it will be total expenditure budget nĩ 25.675 million, which tũrũme categorize it into two areas: operating expenditure, which is at 14.775 million, na capital expenditure ya 10.9 million. Nĩ ndĩrenda kũmũcokeria ngatho o rĩngĩ tondũ mũgũnda ũyũ wĩ haha nĩ mũrĩhe rĩu. Mũgũnda ũcio tũtirĩ na thirĩ wa mũgũnda ũcio, we thank God. Na hau hangĩ nĩ mũkũmenya it was through a loan, na rũni rũu onaruo nĩ tũrĩ budgeted, we have budgeted it as an expenditure in our budget. I'll give you the figure. Nayo operating expenditure, kwĩna staff costs na administration costs. Staff costs tũrabudgetire 3.27 million, administration costs 1.295 million, na property costs na finance costs. Property, kwĩna maintenance which happens around the church. If something needs to be improved, tũraallocate to 60,000. In terms of finance cost, we allocated 1.71 million. Na tũrona nĩ wega mũno tondũ ithuothe nĩ wĩra wa Ngai tũraruta. Tũrona ministry nĩ ĩrenda kũheo very strong support, koguo ministry tũramĩhe, tũraallocatire 6.44 million, nayo parish quarter tũramĩallocatĩra 1.8 million. And we give all glory to God nĩ ũndũ so far twĩ up to date na kũheana quarter as per the quarter allocations. The next ni capital expenditure otoguo ndoiga development projects. Nĩ mwaiguire mũtungatĩri agĩtwĩra, and we thank God because we have a clergy kana mũtungatĩri wĩna vision na wĩna mawoni ma ku make sure kanitha wa Ngai nĩ ũrakũra. Nĩ mwaiguire apart from the city's children's teen center na itĩ iria rĩu tũrĩkĩtie gwĩkĩra, nĩ tũrenda in the course of the year twĩkĩre gypsum because of making sure that the sound is clear, it is good, and also for good look of the church. Maũndũ macio nĩ tũgwĩka Ngai atũhotithĩtie. Allocation ya those two items nĩ mũkũmĩona. As I said, ndĩramũikĩria budget ĩno in good time nĩguo mũkorwo mũmĩrorete, na nĩ njũĩ nĩ mũmĩrorete. So I'll very briefly ngũheana summary ya what was ũrĩa last year allocation ĩrĩa yarĩ ho na mwaka ũyũ allocation ĩrĩa twĩ nayo. Tithe nĩ twaheanire 4.4 million, 4,457,153,000. Mwaka ũyũ tũ projectĩte 6.5 million. Thanksgiving twaheanire 2.347 million. Mwaka ũyũ projection twĩna 3.6 million. General offertory projection twaheanire actual 5.44156 million, which is 5.4. Mwaka ũyũ twĩna 7.7 increase, so we are looking at 7.3 million. Na nĩ ndĩrenda kũmũ appreciate na mwĩhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa challenge ĩno twĩ nayo ya my church. Nĩ challenge njega mũno. Ngai nĩ arutĩte wĩra wake na inyuĩ nĩ mũrutĩte wĩra wanyu, so I want you to appreciate yourselves nĩ ũndũ kuma rĩrĩa twanjirie challenge ĩyo, nĩ tuonete more than 900,000. So we praise the Lord for that. So other departments, last year ciaheanire 5.4 million. Mwaka ũyũ we are looking at okay, the budget end was 12 million, makiheana 5 point, department ikiheana 5.4 nĩ ũndũ wa other initiatives iria twĩ nacio, nĩ tũrehoka Ngai nĩ agũtũhe 10.57 million. So the other thing on staff costs nĩ ndoiga, land purchase nĩ ndoiga, loan mwaka ũgĩthira twĩhokete nĩ tũkorwo tũrĩhĩte 2.7 million, na Ngai angĩtũhe makĩria, we are looking at before the end of the year tũkorwo at least tũrĩhĩte even more than we have budgeted here. So that is the summary. Na nĩ nguga assumption ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũheana, tondũ kũheana nĩ one of our purposes kĩrĩa Ngai atũmbire. By serving God, when you're giving, you are serving God. Na hiyo ni one of our purposes. Then we are also trusting God, he will bless our country nĩguo economy ĩkorwo njega, tondũ economy yagĩra rĩ, githĩ tũtigũkorwo na mbeca mĩhuko? Ĩni, koguo tũthiĩ na mbere kũhoera nginya bũrũri. Then handũ hau hangĩ, nĩ ndĩramũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ nyonete ũrĩa mũraheana, makĩria gĩcunjĩ gĩa 10. Ngatho, you are amazing people. Na mwaka ũyũ tũngĩthiĩra hau hau tũkinyĩte na tũheane nginya makĩria, nĩ tũkũhota kũ grow spiritually and also kũ impact ministry ya kanitha wa Ngai. So budget summary, I will not dwell so much on that, but ũrĩa nĩ ngiuga nĩ tweranĩire tukiuga nĩ tũgũ set clear financial goals na tũkorwo na expenditure ĩrĩa ĩrahũthĩka kũringana na priorities cia kanitha in terms of nginya thaa ici twĩna finance, which will also be the audit committee, na athuri a kanitha mangĩtĩkĩra na mũtungatĩri, no ũndũ our preacher is also an auditor. One of the days, because we promised quarterly nĩ tũrĩmwĩraga nĩ mbeca cigana tũheanĩte na ũrĩa irahũthĩka. Nĩ I'm sure we can welcome him nĩguo oke atũrorere, nĩguo tũtigakorwo ithuĩ nĩthuĩ tũrahũthĩra, nĩthuĩ tũraheana na ithuĩ tũrerorera, kana tiguo? So we will praise God for that and we thank you so much. Niĩ ndina ũndũ ũngĩ nguga, mau nĩmo matemo ma budget itũ ya mwaka ũyũ, na nĩ ngiuga Ngai amũrathime mũno. Kahinda gaka nguga mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na kaũndũ ga either comment kana kĩũria, kanya gaka no tũmũhe nĩguo, so that we engage all of us. Ngai amũrathime. Thank you so much, Jero. Tutanaheana comment, nĩ wega tũgĩe na proposer na seconder, tondũ budget ĩyo nĩ yathomwo, nĩgetha mũnjĩre budget ĩyo ũguo mwamĩthikĩrĩria ĩ nĩ ya kanitha ũyũ wa St. Peter's Kew River. Can we have mũndũ ũmwe oe guoko atuĩke proposer na ũngĩ atuĩke seconder, nĩgetha rĩu tũhote kũgĩa na comments iria cingĩkorwo ho. Mary enda kuga Mararo, na ithe to rĩega. Secretary, note that Mary Mararo, she has proposed, seconded by Kiongo. Kiongo, that is done. Rĩu nĩ tũhingũre mweke wa mũndũ ũngĩenda kũũria kana kũheana comments na ũhoro ũcio wa budget. Kanitha ĩna andũ 300 ndĩngĩkĩaga mũndũ ũmwe. Nĩ gũkira nĩ kũiganĩra ĩ kana nĩ gwĩtigĩra kũũria? Nĩ kũiganĩra members a kanitha? Tũgĩe na mũndũ ũmwe akĩre Njerũ, thank you treasurer witũ. Niĩ nĩ njĩtĩkagĩra, niĩ ndingĩhota gwĩka mathabu mau, niĩ nĩ kũhunjia hunjagia. Rĩu mũndũ agĩikarĩte thĩ mweri mũgima akĩthondeka, na nĩwona ũhoro ũcio nĩ mũbange wega mũno Mbekenya, nĩ mũbange wega mũno. Tũkĩagĩrĩire tũkĩgĩa na mũndũ ũkwĩra Moyang father ũyũ nĩ arutĩte wĩra mwega na Ngai amũrathime. One volunteer kindly. Thawabu guoya kameme na nĩo kameme. Bwana asifiwe. Amen. Rĩmwe mawĩra nĩ maritũhaga, o toguo mũchungaji aroiga wĩra wa mathabu nĩ mũritũ mũno, na kũringana na ũguo twaheo budget, ona tũrĩa twanakorwo tũgĩthomerwo nĩ Mama Nelson, nĩ wĩra ũheaga mũndũ headache, tondũ ũguo rĩu mabangĩte haha budget ĩyo nĩo mena mũrigo wa gũtũigĩrĩra, na nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twa meet budget ĩyo, tondũ tokuga oro ũguo. Koguo Mr. Jero, handũ ha Christian wa St. Peter's Kew River, nĩ tũgũcokeria ngatho ona Board of Finance mũgĩciria kũrĩa mbeca icio ciĩkuma na maũndũ marĩa mũbangĩte makinyanĩre. We are ready to support you. Thank you very much. Thank you very much. Ngai amũrathime. Thank you. Ngai akũrathime nawe Njerũ. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega makĩria. We waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo. Ha marĩtwa nĩ Peter wa Ngai wa Mwangi, na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩrenda kuoya kanya gaka handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa kanitha wa St Peters Q River, kanitha ũyũ wanyu, kanitha wa Ngai. Na no ngwenda kũnyita akristiano othe arĩa maratwĩrorera online, tondũ nĩ mareka wega, tũgoce Ngai na tũmũtungate twĩ hamwe. Angĩkorwo he mũgeni gatagatĩ gaithuĩ, nĩ mũthenya wa mbere gũka kanitha wa St Peters, nĩ ngũkũhoya o harĩa ũrĩ na gĩtĩo ũrũgame nĩguo tũhote gũkũ welcome mũgeni o wothe. Tuona my sister haha, hena ũngĩ wĩ harĩa thutha. Twĩna ageni atatũ, hena my brother haha. Twĩna ageni atatũ na nĩngwenda kũmahe kanya ndagĩka ĩmwe matũgeithie na matwĩre kũrĩa maumĩte nĩguo tũmũ welcome. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Lydia, ndĩ mũgeni wanyu, nyumĩte haha mũrĩmo. Mũrĩmo. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Jacinta Kanini. Asubuhi ya leo nimeokoka. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Nimetoka Junja Farm katika kanisa la SCK Kikumari, na juzi tumehamia hapa Lifestyle. Kwa hivyo siku ambazo nitakaa hapo nitakuwa nashiriki pamoja na nyinyi. Mbarikiwe. Mũrĩega kanitha. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Joseph Gĩtaũ, na nyumĩte itũũra rĩa Banana. Kanitha wakwa nĩ wa ACK Emmanuel Church Karuri, na ndĩ mũira wa Jesu nĩ ahonokagia ehia, nĩ ũndũ nĩ ahonokirie mwaka wa 1992 na nĩ andũragia. Njũkĩte gũkũ gũcerera my cousin ithe wa Karega, nĩkĩo ndĩ gũkũ. Karibu sana. Kwaya. Nĩngwenda kũ request Madam Ann Murai arũgame ndagĩka ĩmwe, na Rose Njathi rũgama. Ageni acio twa welcome ũmũthĩ, please, after the service ĩno muone athuri a kanitha, mũikare nao thĩ nĩguo mahote kũmũhe more directions after the service. Kanitha nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno mũno nĩ wĩra wanyu mũrutĩte, wĩra mwega wa gũtungata Ngai na indo cianyu na mahinda manyu. O ũguo Teresha arauga, he nyamũ twambĩrĩirie kanitha ũyũ ĩtagwo My Church Challenge, na nĩ ĩrutĩte wĩra mwega mũno. Mbeca icio nĩ iteithĩtie mũno, nĩ tũhotete kũ fix itĩ ici gũkũ igũrũ, na Tũtirarĩ na mbeca, no mbeca icio cia challenge nĩcio irahotire kũ fix itĩ ici. Nĩ icokete twathiĩ Capernaum block na ikahota kuga plaster, na wĩra ũcio no wathiĩ na mbere, na tũrahoya Ngai nĩ ũkũrĩkĩrĩra wega. Bwana Kabaya tũkamũcokeria ngatho nake tondũ nĩ arutĩire wĩra ũcio warutwo harĩa nĩo mararuta na timu yake, na nĩ wĩra mũthaka mũno. Angĩkorwo ndũrĩ ũrahota kwambata kũrĩa igũrũ, ndĩ haha ndĩrona gũthaka mũno. Ũtanauma aya me gũkũ thĩ, no wambate wĩrorere wĩra ũcio mwega, na kanitha wa Ngai nĩ mũthaka mũno. Ona nyũmba ĩrĩa no mũgere hau muone wĩra mũrutĩte o mũrute nĩ tondũ wa indo iria mũheanĩte. Sunday ya mweri ya mweri 16, ũũ nĩguo mwaheire Ngai indo cianyu mũgĩtungata, na ngwanjia na mũhothi wa kwĩyendera. Kikuyu Service maheanire ngiri 25 800 ma 70. Gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na kĩheanire ngiri 13 na 270. Paybill, thikũ ici maũndũ macenjetie, mbeca angĩ ciĩ thimũ-inĩ. Paybill arĩa maikirie mbeca icio ciarĩ ngiri 106, ciarĩ ngiri 10, sorry, na ciringi 640, total yarĩ 49,780. Ngatho cia wiki Kikuyu ciarĩ ngiri 11 250. English Service ciarĩ ngiri 20. Paybill yarĩ ngiri 5 700. Total ya ngatho yarĩ ngiri 36 950. Tithe Kikuyu Service yarĩ ngiri 6 805. English Service yarĩ ngiri 5. Paybill ya tithe yarĩ ngiri 9 700. Total ya tithe yarĩ ngiri 21 ciringi 505. Pila Pila andũ moire bahasa na nĩ mathiĩte magĩcokagia, na tũgacokia ngatho mũno. Nĩ kũrĩ matarĩ marora bahasa icio, bahasa cirĩ oho tũra mahinda bahasa ici tũgaciana mũthenya wa kiumia, mũthiĩ mũhoere kĩrĩa ũkwenda gũtungata nakĩo thĩinĩ wa Pila. Sunday yoka nĩtũkamũne bahasa icio na nĩ tũkahota kũmũtarĩria makĩria. Pila Kikuyu yarĩ ngiri 1, Paybill yarĩ ngiri 5 na 500, total ngiri 6 na 500. Tent hiring nĩ ũkoragwo na hama gũkũ na nĩ ĩkomboragwo ngiri 3 na 500, nĩ yakomborirwo. Heart of Mercy, cash yarĩ ngiri 90 250, na Paybill yarĩ ngiri 5 na 400. Heart of Mercy yarĩ total ngiri 34 500 650. Sunday School warĩ mũthenya wao wa itega, na he mbeca ciaumire Sunday School citonya akaunti-inĩ ya kanitha ciarĩ ngiri 40 thĩinĩ wa Paybill ciarĩ ngiri 43. Q River Secondary ciringi 620. My charity, my heart, my hashtag my church, sorry. Kiumia kĩu kĩrahĩtũkire ciarĩ ngiri 106 950. Total correction ya wiki yarĩ ngiri 303 ciringi 455. Mahoya ma atumia marĩ o kuo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday kumia thaa thinacara ya rũcinĩ na nuthu nginya thaa 1 na nuthu, na ngurubu ĩyo ĩngĩ ĩkaga mahoya thaa 3 nginya thaa 4 cia kĩroko. Senior Citizen Fellowship ĩrĩ o kuo na ĩkoragwo thaa 4 cia kĩroko nginya thaa 5. Hour of Power, he mahoya makoragwo kuo mũthenya wa Friday na makoragwo kuo 9:30 ya kĩroko. Mũthenya wa itega rĩa kanitha Main Church Harambee nĩ mweri 18 mweri wa 5, na nĩ mũkũrio mũthiĩ na mbere kũhoera mũthenya ũcio nĩguo tũkahota kũraise mbeca icio. Tuna target ya 6 million na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩtũkahota kũngania mbeca icio. Tondũ wa ũguo na mĩharĩrĩrie Jerusalem officials muone chairlady after the service. Athuri othe tũcemanie thutha wa Kikuyu service harĩa nja immediately, tũcemanie harĩa nĩguo tũcire na tũhote kuohorana tene, tũhote gũthiĩ marĩa kũhota kũinũka. Gariri cell group nĩ mũkũrio mũtithie hanini thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ na tũcemanie kũrĩa boardroom immediately. Canaan cell group fellowship ĩkuo mũthĩ na ĩgũkorwo kwa Mr and Mrs Thiong'o ũmũthĩ thaa 10. Mr and Mrs Thiong'o maikara kũrĩa Lower Riverside kũrigania na kwa Mr Kirori, angĩkorwo nĩ mwĩ gwa Kirori opposite nĩkuo kwa Mr Thiong'o. Atumia othe nĩ mũkũrio mũcemanie after the service mũhote kuona mũtungatĩri nĩ arenda kũmwarĩria. Sunday twanaitega the Sunday school na nĩngwenda kũhe bwana mũcori ndagĩka ĩmwe agĩcokeria Kristiano ngatho. Tũkĩambia kiumia kĩerũ ndamwendithĩria kiumia kĩna ũhotani na irathimo cia Ngai. Akristiano mũrĩega, ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũmna rũcinĩ aca twĩ afternoon. Good afternoon. Ndĩaga kũmũcokeria ngatho nĩ wĩra ũrĩa twarutire Sunday. Nĩ mwatũnyitĩrĩire na njĩra nditũ mũno na tuona tũtiagĩrĩirwo gũkira o ũguo atĩ kana tũmũhe ithabu tũtambĩte kuga thank you, tondũ it wasn't in vain. Through the two services, mbeca iria twamanĩnjire gũ collect in total nĩ 955 na ciringi 980. Koguo nĩ kuga twarĩ short of a million na ngiri kĩndũ 40. So on behalf of the Sunday School Department, arimũ aitũ, ciana citũ na inyuĩ ithuothe, ya kũmwĩra thengio, thengio mũno. Na bado kũrĩ a few anchors matarĩkĩtie pledges ciao, nĩ ngũmoria na gĩtĩo kĩnene mũno, please mũrĩkie the pledges na ihenya ũrĩa kũngĩhoteka, nĩgetha na ithuĩ as a department tũikare thĩ tũgerie kũbudgetera kĩrĩa twĩ nakĩo nĩgetha gĩtũ see up to next year. Na on the same note, nĩngwenda gũcokia ngatho special kũrĩ Magdalene, Mrs. Mushiri. Mĩaka ĩyo ĩrĩ so far tũkoretwo na children's department, every end of the year nĩ twĩkaga itega rĩa transition kũruta ciana iria rĩu cirauma from the pre-teens gũthiĩ teens, getha tũka expect majoini the other group. Madam Mushiri nĩ arũgamagĩra budget ya airĩtu othe those 2 years, nĩ arũgamĩrĩire budget ĩyo. Na nĩ ekwenda gũcokerio ngatho tondũ ndakwenda mĩkaga through coercion. In fact, rĩa mbere nĩwe wanjĩrire, na rĩa kerĩ ngĩmũria na ndarĩ atũgũithia. Na gũkĩ Mrs. Muchiri no kwendera ũguo kũringana na ũrĩa Ngai egũkũhotithia. Thank you mũno. Asante. Thengiũ mũno onawe patron nĩ ũndũ wa leadership yaku na gĩkundi kĩu gĩothe gĩa children ministry, na ithuothe nĩ tũĩ kuma twarehe patrons thĩinĩ wa ikundi citũ nĩ gwacenjirie mũno, kana tiguo andũ a Ngai? Na rĩu tũgũthiĩ na njĩra ĩyo, tũthiĩ tũthiĩte ũguo tondũ kanitha wagĩra na ithuĩ Ngai no arĩtũrathimaga. Koguo patron na timu yaku, asanteni sana. Rĩu nĩ ndatukanĩrwo hanini wa Ngai nĩ ũndũ wa ikundi iria twauga citigwo. Rĩu no kuma tũraugire atĩrĩrĩ na Wagai nĩ egũbanga ũhoro ũcio, kuma mweri wena nĩ tũkũgĩa na Sunday ĩrĩa matũra marĩtigagwo, mũthenya wa matũra gwĩka atĩa? Gũtigwo. Sunday ĩyo ĩngĩ nayo ikundi cigeka atĩa? Cigatigwo. No ũmũthĩ niĩ ngwenda kwamba gũtigwo na atumia, atumia othe matigwo gũkũ kanitha. Ndarĩkia na atumia ngore andũ a Galili, na andũ a Galili nĩ ndamũthaitha mũtikainũke. Andũ a Galili tũcemanie boardroom, na wathuri magĩkorwo marĩkia a Galili nĩgetha moke boardroom, na nĩgetha ndarĩkia na atumia tuonane na andũ a Galili tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio. Koguo kuma next month Wagai nĩ egũtũbangĩra mũthenya ũrĩa ikundi cirĩtigagwo, na nĩ agatwĩra na ũrĩa nacio matũra marĩtigagwo, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ arigagwo ngũthiĩ ikundi-inĩ kana ngũthiĩ department-inĩ. So I know Wagai will do that for us, na nĩ ĩgakorwo ĩ very orderly. Thengiũ mũno, thengiũ mũno mwalimu Gĩtaũ, bwana Gĩtaũ. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Gĩtaũ, twamwĩtaga Gĩtaũ wa iria. Ndamũtwaragĩra iria ndĩ kahĩĩ kanini mũno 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 mũno, na nĩ twakombaga mũno hake tondũ arĩ na nduka na handũ ha kwendia iria. Ndirikana hĩndĩ twakombire tũgĩkĩria iria rĩrĩa tũtwarĩte, tũgakĩria iria rĩrĩa tũtwarĩte, no ndagire gũtũnyitĩrĩra. Ndirĩ ndariganĩrwo, ndatuĩkire bwana rĩu, nĩ ndatuĩkire bwana rĩu, no ngũgũrĩre ndubia. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthoma na ithuĩ na kũmenya bamĩrĩ ya Karega nĩ bamĩrĩ yanyu, na hĩndĩ ĩngĩ Ngai angĩgakũhe mahinda ũgoka tũthome. Karibu sana Maina Bekenya gũkũ St Peters Q River, ũgĩtwarĩria kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai egũgũteithia. Waigua nĩ tũkwamũkĩrĩte na ngatho mũno. Ke ithuothe tũrũgame rĩu nĩgetha tũheo rwĩmbo tũkũina wega mũno nĩgetha tũreherwo kiugo kĩa Ngai nĩ ndungata ya Ngai Maina Bekenya. Ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ. Riũa nĩ rĩthũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, ĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. Gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ingĩona cio ihurunjĩtwo, kaĩ ngĩkũgwata ũgeni atĩa? Nĩmametwo nĩ gwĩthondekera, karĩ ndikwenda ũrũgame nja, mathĩna macio nĩmanyonagia atĩ nĩmbataragio nĩwe. Tondũ ũcio ndakũhoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Mwathani aria na ithuĩ mĩaraho ya ũmũthĩ, twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũhingũre meciria maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, ũtwehererie ithagathago iria ikoraga andũ, ũtwehererie mĩheehũ ĩrĩa ĩhehagĩrĩra andũ mathaa nĩ mathire mũno. Mwathani ũhũthĩre niĩ kwaria kiugo gĩaku kĩrĩa ũngĩenda ndungata ciaku ciigue. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhoya twacokia ngatho. Rekei tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Njĩtagwo Maina wa Bekenya. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩngũgatha Mwathani mũno nĩ tondũ wa kũhe kanya ga gũka kwaria kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ, na nĩngũcokeria mũtungatĩri Chris ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra njũke tũgayane nake pulpit. Ĩraga andũ a gĩthũngũ kanitha witũ wa Kĩanglikana pulpit nĩ ya mũtungatĩri na nĩ yake o biũ biũ. Koguo gwĩtĩkĩra nyume kũrĩa nyumire njũke tũgayane pulpit. Asante sana Reverend Chris. Na ndoka ndakora mũrata wakwa Mrs. Alex. Thank you. Your evangelist nĩ mũrata witũ mũno. Koguo ndĩraigua ndĩ mũciĩ. Ndĩ mũthuri wa Nyambura na baba wa Wanjikũ na baba wa John Mark na baba wa Neema na baba wa Emmanuel. Na niĩ ngĩgĩkĩrĩ ũ Mwathani agĩkiuga tũgĩthiĩ na mbere rĩ, marĩtwa nĩ maingĩ mangĩkĩheanwo. Bwana asifiwe. Thomaga kanitha wa Riruta, ACK Emmanuel Riruta. Kũu nĩkuo thomaga o mũthenya. Na gwatha cia Ngai ngoragwo ndĩ church warden thĩinĩ wa kanitha ũcio. Na ũtugi wa Ngai ũkareke ngorwo ndĩ the board of finance chair thĩinĩ wa diocese ĩno ya Mount Kenya South. Ndĩ mũrutani na mũtarani ũhoro wĩgiĩ mbeca na biashara. Tũrutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Royal Business Experts, na macio nĩmo mawĩra marĩa tũrutaga. Tũtaranaga na tũrutaga mawĩra ma audit na tax, na nĩtũrutithanagia ũhoro wa leadership and governance. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrĩtwo njũke njarie ũndũ ũrĩa mũtendete kũigua, tondũ niĩ nĩnjũĩ andũ a gũkũ mendaga kũigua ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mwendaga tiga gũthiĩ matu-inĩ, na niĩ njũkire kũmwĩra ũhoro wa gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Tondũ niĩ kĩrĩa gĩtũmaga njarie ũhoro wa gũkũ thĩ, tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire noguo ndagatire tigiti wakwa wa gũthiĩ igũrũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrendwo njĩke tiga kwenda Jesu na gũtũria ũhonokio. Igũrũ nĩ assured, no gũkũ thĩ ũhonokio ndũgatũma njikare wega. Ndũgatũma njikare. Nĩ kũrĩ watho na mawathani ma gũkũ thĩ marĩa magatũma njikare wega kĩ, na niĩ ndikenda gũthiĩ igũrũ hũrĩtwo na ngachapwo nĩ maica na mathĩna makanyingĩria atĩ ndĩraingĩra igũrũ oro ũguo tu honokete ndĩ mũndũ mũhinyaru tondũ wa kũhonoka. Niĩ ngenda gũikara gũthiĩ igũrũ hũniĩ wega, njikaire wega, ndĩte indo njega. Rĩu ngĩthiĩ na kwĩ Jesu mũnyũmbi ngathiĩ njikarĩte o wega oro ũguo ũrona hana. Bwana asifiwe. Noguo nĩguo njũkire kũmwĩra atĩ kũhonoka ti ũrimũ na mbia ti ũrimũ. Mbia nĩ nje tera ũcio mũriganĩtie mbia nĩ njega. Na rekei ndĩmwĩre, tiga hau mũreikarithia na mũkiugaga mbia nĩ njũru, kamwana gaka karorete gũtwĩtia mbia. Ũtarĩ mbia ona kwĩ riũa nĩ ũiguaga heho. Ũtarĩ ona kwarĩtie atĩa wona mũndũ ekĩrĩte ibuti na agekĩra ngũbia tondũ ndarĩ kanyamũ mũhu. No ũngĩona kwĩna riũa mũndũ wĩkĩrĩte kabuti na agekĩra mbocori, ti thĩna enaguo nĩ mbia ta atarĩ. Njũkire kwaria ũhoro wa secrets behind God and money. Nĩ thiri irĩkũ ikoragwo gatagatĩ ka Ngai na mbia? Tondũ nĩ harĩ thiri. Tondũ korwo hatirĩ thiri, ithuothe tũngĩrĩ itonga na tũngĩrĩ na indo, kana tiguo? Koguo nĩ harĩ thiri ĩkoragwo ho gatagatĩ wa mbia na mũheani wa mbia ici, tondũ nĩ Ngai, itiheanagwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ĩno ĩrĩa twakoraga andũ magĩa mbia, andũ meciragia atĩ ciaheanwo nĩ ngoma. Na Ngai ndĩmwĩre, kũgĩa mbia na kwaga hatirĩ handũ ngoma ũkagĩra, gũtirĩ. Na ngoma kawĩra gake nĩ kanini mũno, agenda ya ngoma nĩ nini mũno, nĩ ithuĩ twendaga kũmĩ amplify. The mission of the devil is to steal, kill and destroy. Nĩ kũiya, kũũraga na kũnũha. Gũtirĩ wĩra ũngĩ wa ngoma. Wahĩngwo tiga gũtinda ũkiuga nĩ ngoma. Wahũrwo nĩ mũthuri tiga gũtinda ũkiuga nĩ ngoma. Wahũrwo nĩ mũtumia waku tiga gũtinda ũkiuga nĩ ngoma. Nĩ we, nĩ mũndũ. Hello? Ndĩraria ũhoro wa thiri gatagatĩ ka Ngai na mbeca. Nĩndarĩkia ũhoro wa ngoma. Bwana asifiwe. He mwandĩki wa ibuku wĩtagwo Dennis Tongoi. Dennis Tongoi andĩkĩte ibuku rĩtagwo atĩrĩrĩ, Mixing God and Money. Oigĩte atĩrĩrĩ, naive Christians often ignore money because they think it is dirty and worldly. Atĩ akristiano arĩa matarĩ marakuũkwo ũkristiano-inĩ wao moigaga mbia nĩ njũru na mbia nĩ ngoma tondũ nĩ cia thĩ. Na niĩ ngongerera makoiga atĩrĩrĩ, mainaga atĩrĩrĩ, indo cia gũkũ thĩ rĩ itirĩ na bata, kĩrĩa kĩna bata no ũhonokio. Acio nĩ akristiano arĩa matarĩ marakuũka wega na matarĩ maramenya mwathani wega na makamũtaũkwo. Bwana asifiwe. Na nĩ mũkuga amen ĩna hinya ona mũhũtie ng'ombe no mũrĩkama. Bwana asifiwe. Jesu rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ, na Jesu arĩ Ngai, rĩrĩa arutanaga, tondũ nĩ arutanire na ngerekano 39, 39 parables, 11 ya ngerekano icio rĩ, aririe ũhoro wa mbia na akĩaria ũhoro wa earthly possessions. Aririe ũhoro wa mbia mũtungatĩri, na ũhoro gaka mũtungatĩri wanyu nĩ akoĩ, na akĩaria ũhoro wa ũtonga. Aririe ũhoro wa mbia gũkĩra ũrĩa aririe ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na we arĩ Ngai. Bwana asifiwe. Kuga atĩa? Mũtũrĩre ũrĩa ũgũikara mũhuro wa riũa nĩguo ũkanditamaini ũrĩa ũgaikara igũrũ rĩrĩa twerĩirwo, tondũ igũrũ nĩ kwĩrĩrwo twerĩirwo, evangelist. Na no tũthiaga andũ akwa aya. Angĩkorwo Jesu nĩ aririe ũhoro ũcio na ngerekano 19 rĩ, nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, pesa ni mzuri, pesa ni sabuni ya roho, mbia nĩ njega. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ njega biũ. Na ũmenye nĩ njega ona ũcio ũhonokete ũcio mũriganĩtie nake rĩ, ta mwĩtie merĩ wone kana akũnengera. Mwĩre akũhe merĩ wone kana akũnengera. Tondũ igitagĩrwo na mwena ũrĩa wĩna mbia, mũndũ aikaraga agĩikagia guoko mũhuko, ti ngacibũ araruta, nĩ mbia ararora kana ciĩkĩ cirĩ oho, tondũ nĩ njega na nĩ iheaga mũndũ korugarĩ keho. Thiri ya mbere ya gatagatĩ ka Ngai na mbia nĩ rĩrĩ. Number 1, God is the author. Ũngĩenda gũtonga na kũgĩa mbia, ũikare wega, ũgekĩra gakuo kega ta gaka njĩkĩrĩte, githĩ ti kega? Nĩ mũtigage gũkorwo na mahat. Gakuo gaka nĩ kega. Wenda gwĩkĩra gakuo ta gaka njĩkĩrĩte, ũkaragia ũguo ndĩraria, nĩ wega ũkamenya atĩrĩrĩ, mũheani wa indo ciothe nĩ Ngai, mũheani wa ũtonga nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani, Deuteronomy 8:18, gũcokerithia maathani 8:18 roiga atĩrĩrĩ, but remember the Lord your God, for he is who gives you ability to produce wealth. Atĩ ririkanaga Ngai waku, tondũ nĩwe ũkũheaga hinya wa kũmatha na gũthondeka ũtonga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkiraga na ageciria atĩrĩrĩ, nĩ gũcora gwake, nĩ gwĩciria gwake, nĩ kũbanga gwake, nĩ business acumen o maciaragwo, nĩ kĩara kĩa wĩra gĩtũmaga atonge kana gĩtũmaga agĩe indo. Ũngĩaga kũ-recognize kana kũmenya ũtonga wothe ũheanagwo nĩ Ngai, gwĩciria gũthondeka mbia kũheanagwo nĩ Ngai, mbia irĩtuĩkaga mũgeni wa moko maku. Ĩ nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ atongu na marĩ indo, no mbia icio itinyitaga moko, ciũkaga igereire moko-inĩ mao, ithiĩte kũrĩa irathiĩ. Mbia ciatuĩkire mũgeni wa moko. Nĩkĩ? Tondũ nĩ wagĩire indo no ũkonaga tarĩ hinya waku, ũkonaga tarĩ gũcora gwaku, ũkonaga tarĩ ũmakaraũ waku, ũkonaga tarĩ kĩara kĩa wĩra, ũkaga kũmenya atĩrĩrĩ, thiri ya gũtonga gwaku rĩ nĩ Ngai, tondũ nĩwe ũheaga hinya waku, hinya meciria maku hinya, ũkahota gwĩciria, ũkahota gũbanga, ũkahota kũingĩrania maũndũ, mbia igoka mũhuko. Ambia mwenzako ni God manze. Nĩ Ngai. Nĩyo nĩyo thiri ya mbere yaku ya gũtonga, nĩ ĩrĩa Ngai ekĩrĩte gatagatĩ ka Ngai na mbia, gake na mbia. We must recognize nĩ Ngai ũhete hinya waku, ũkũhete, ũhete mwĩrĩ waku hinya. Nĩ Ngai ũkũhete hinya wa gũthoma. Ĩkĩmwana kĩu kĩarũgama haha rĩ, gĩathoma budget gĩkĩrĩte thuti ta ĩno rĩ, githĩ ti Ngai ũkĩhete ũgĩ ũcio? Don't take offense ndagwĩta kĩmwana, ũrĩ o mũnini. Bwana asifiwe. It is God who gives us power and ability to produce wealth. Ndũkanakire hĩndĩ yothe. Ũgĩthiĩ na barabara na ũgĩikara gwaku na ũkĩaria, ũkaririkana, maandĩko mauga atĩ, ririkana nĩ Ngai. Ũkaririkana nĩ kĩ? Ti gũcora gwaku, ti kũhĩga gwaku, ti gũciara wega, ti kũgĩa na kĩara kĩa wĩra. It is God. Nĩyo nĩyo thiri ya mbere. No ũngĩkenda mbia irũmie mĩhuko, ti kũhikia mũtumia mwega, ti kũhikio nĩ mũthuri mwega, ti kũhikio nĩ mũthuri mũcori, ti kwendwo nĩ mũndũ mũthomu. Nĩ kũmenya atĩ thiri ya mbere, ũtonga wothe wa meciria na hinya wothe wa meciria na ũrĩa ũrathimaga moko maku makanyitia indo nĩ Ngai. It is God. God is the author. God is the creator. God is the giver. Acknowledge him. Secret number 2. Secret number 2 behind God and money. Yugaga atĩrĩrĩ, give back to God. Ambia mwenzako, give back to God. Na nĩ mũkwaria, tondũ mũgũikara mũkĩaragia. Niĩ ndingiuma kawa ngware rĩruta, njĩkĩre thuti njega ta ĩno, njũke ndinde ngĩhũyũka haha, mũke mũtinde mũngirĩire tondũ mũkĩũragia karĩrĩkia rĩ. Ĩno ĩmeni nĩ ĩrĩ gũkamwo. Anake aya matimenyaga mathaa magĩthira. Mathaa nĩ ma Ngai. Ambia mwenzako nĩ ma Ngai. Ĩni. Na ũrĩa ũkuma gĩtarĩkĩtie athiĩ agakame. Oima gĩtarĩkĩtie andige ngĩarĩria athiĩ agakame. Egũkora njaũ yongire rĩothe. Bwana asifiwe. The second secret we are talking about, give back to God. The Bible says the book of Luke, Luke 6:38. Luke nĩ Luka. Tondũ ndaria na kĩngeno, Luke nĩ Luka. Ĩroiga atĩrĩrĩ, give and it will be given back to you. A good measure, pressed down, shaken together, running over, poured into your lap. Atĩ he Ngai nake nĩegũkũhe a good measure. Nĩegũkũhe na gathimi, na to gathimi. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ, a good measure, gathimi kega. Gũtirĩ kiugo kĩandĩkagwo thĩinĩ wa maandĩko oro ũguo tũhũ, tondũ maandĩko nĩ mangĩakiugire atĩrĩ, he will give you measure. No harekĩrwo a good measure. Na to good measure, to gathimi kega, nĩ gathimi kega gakinderetwo, gũpresswo down nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkinderwo. Na gakinderwo rĩ, gagathũngũthio, gagekĩrwo rĩngĩ, gagaitĩkĩrĩra. Ngai ũyũ ti mwega. Praise the Lord. Wenda gũtonga, thiri ya kerĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, he Ngai. Ũheu. And I ask this, no Mũciare nĩ mũndũ mũka ũngĩhe Ngai? Who can give God? Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũyũ mũciare nĩ mũndũ mũka ũngĩhe Ngai, who says he owns 1,000 cattle in the hill, who created you, who created the universe, who everything, including yourself, belongs to him? No ũcio ũngĩhe Ngai ũcio atĩ nĩwe mwene indo ciothe, onawe wĩikarĩte haha we mũhũtu ũrĩa wa Ngai, na ng'ombe ciaku na biacara ciaku, inyuothe mũrĩ a Ngai, no ũngĩhe Ngai ũcio? Gũtirĩ mũndũ ũngĩhe Ngai. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ũrahe Ngai is an investment. Giving to God is an investment. Hello? Hingo ciothe warehe indo ciaku kanitha-inĩ, nĩ kũigithia tũigithagia harĩ Ngai. Nĩkĩ ũngĩhe Ngai amake? Nĩkĩ ũngĩhe Ngai athitũke auge wa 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 900,000 wa? Nĩkĩ kĩu ũngĩhe Ngai auge wa wa wa? Nĩkĩ kĩu ũngĩmũhe? Nĩkĩ kĩu ũngĩthitũra Ngai nakĩo? Who can give God? Giving to God is an investment. Nĩ kũigithia tũigithagia. Rĩrĩa tuoka kũhe Ngai haha twarehe indo citũ, nĩ kũigithia tũigithagia. Nĩkĩ? Tondũ ibuku rĩa Luka rĩu twathoma rĩoiga atĩrĩrĩ, wahe Ngai nĩ gũgũcokeria ĩkaga atĩa? Na ndagũcokagĩria cigana oro ũguo. The Bible says that God is not a man that he may lie. Ngai ti mũhenania, Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Oiga atĩrĩrĩ, mwahe-rĩ, nĩ ngũmũcokeria na gathimi o kega gakinderetwo na gagathukathukwo gagaitĩkĩrĩra gakaigĩrĩrwo ciero-inĩ ciaku. Praise the Lord. And that is our God. Ũcio nĩwe Ngai witũ. And I say this. Show me your giving and I will tell you how great is your God. Nyoniai kũheana kwanyu. Kanitha wa St. Peter's Q River. Nyoniai ũheani wanyu. Na nĩngũmwĩra Ngai wanyu nĩ mũnene kinya ha. Nĩngũmwĩra Ngai wanyu nĩ mũkĩa kinya ha. Show me your giving and I will tell you how great, how marvelous is your God. Tondũ kũhe Ngai kana kũheana nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ gĩthimi kĩa ũrĩa tũĩ Ngai na tũkamũtaũkwo. Tondũ inyuothe mũkĩte haha endwa akwa thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩ, kaĩ Ngai nĩ mũmũĩ? Githĩ mũtimũĩ? Githĩ mũtimũĩ? No nĩ anini mataũkĩtwo nĩ Ngai ũcio. Very few understand this God. There is a difference between knowing God and understanding him. Nĩ kũrĩ tofauti nene mũno ya kũmenya Ngai na gũtaũkwo nĩwe. Wahota gũtũũra ũkaga kanitha wa St. Peters, ndũrĩ wa, nĩũĩ Ngai no ndũrĩ wamũtaũkwo. Rĩrĩa ũgataũkwo nĩ Ngai, nĩ ũkamenya atĩrĩrĩ, giving to God is an investment. It is coming back to you. A good measure, pressed down, shaken all together, and thrown into your laps. Giving to God. Na rĩrĩ, endwa akwa thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩkĩ gĩkĩ tũigithagia kwa Ngai? What do we give to God? What do we invest? To ngoro cianyu. To niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ haha maheaga Ngai ngoro. Mokaga tuo Sunday na ibuku rĩa rwĩmbo na thara. Moka kũhe Ngai ngoro ciao, no mĩhuko yao ndĩhutagio. No ngoro tu maheire Ngai. Ngai to ngoro yaku arenda, nĩ arenda mbia ciaku. Ĩrwo mũnyaka hata pesa nataka. Mwĩrai, nĩigua mũtirenda kwĩrwo ũhoro wa mbia, mũrenda o handũ ha ngoro. Mũrenda mwĩrwo Ngai nĩ arenda ngoro cianyu, to ngoro tu. Ehe, to ngoro, to ngoro na mwĩrĩ. Hata kapesa Mungu anafaa. Injili ya Yesu ni bure. Kueneza injili ni pe. Kana nyumire rĩu oro ũguo. Atĩ ndoka ndoka kĩ mungu mungu ndoka ndagwa gũkũ St. Peters, ndarika kũmũhe ũhoro wa Ngai. Hello. Praise the Lord. What do we invest? Nĩkĩ gĩkĩ tũheaga Ngai? Number one, tũheaga Ngai mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Ambia mwenzako mũhothi. Tamũrie wĩnaguo, wĩnaguo. Tamũrie kana ĩnaguo. Ta igua ũrĩa maandĩko maroiga. Nĩ mũhota kuga njũkire atĩ tũreteirwo kamwana hau karoka karatwĩra Ngai ndarenda ngoro enda kinya mbia. Ito mbia to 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 mĩcoro ĩrĩa ya mũtungatĩri ya kwenda mbia tondũ andũ amendire mbia mũno. Ĩhĩ ta thikĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ ngũgũthomera rĩa Deuteronomy gũcokerithia maathani 16 mũhari wa 16 nginya 17. Deuteronomy 16 16 to 17. Niĩ gũtirĩ kĩndũ ngũmũhe gĩakwa kana kĩarĩruta. O kohoro ndakwĩra ngagũthomera rĩandĩko. O kohoro ndakwĩra ngagũthomera kĩ? Ta igue ĩroiga atĩrĩrĩ. No one should appear before the Lord empty-handed. Each of you must bring a gift proportion to the way the Lord your God has blessed you. Nĩkĩ ngeno ndaria nakĩo? Atĩ gũtikagĩe mũndũ ona ũmwe gatagatĩ-inĩ kanyu ũgũka nyũmba-inĩ ya Ngai moko matheri. Gũtirĩ mũndũ wendete moko matheri. Atĩ ũtũraga ũceraga kwenio rũngĩ oro ũguo, ũgũtigwo hau ũrehete mahoya maku charity wa matha na ng'ombe ithiĩ ikamona Ngai atigwo arĩ Ngai. Ũgĩthire kũrora mũrwaru moko matheri oro ũguo atĩ rĩu tuoka nĩ tũĩ nĩ ũkoretwo wĩ na woka moko matheri na nĩ ũrĩnyua cai na nĩ ũrĩrugĩrwo matumbĩ ona kwa Ngai kwa Ngai kwa Ngai nĩ augĩte ndarenda moko mathe. Githĩ ti hau ndathoma? Tigagai ona kwenda gũthiaga gũcera mũtarĩ kĩndũ. Na ũhoro ũcio woiga atĩrĩrĩ, in proportion to how the Lord has blessed you. Kĩu nĩ gĩacokia kĩũria kĩa rĩrĩ, nĩ mũigana wa mbia cigana tũgũkĩrehe, nĩ twakĩreherwo kamwana gatwĩra tũtigoke moko matheri ĩ, cigana kanitha tũragĩakire. Cigana, maandĩko moiga atĩa? In proportion. Na ũrĩa Ngai ekĩte atĩa? Tũrathimĩtwo na ikĩro itiganĩte. Kana itiguo? O ũguo Ngai akwĩhokeire nyingĩ, rehe mabeca haha. Ti tũbeca nĩkĩ? Tondũ Ngai akwĩhokeire kĩ? Ngai akwĩhokeire nyingĩ, wehokerwo nyingĩ, rehe mabe. Tiga gũcoka kũrehe mbia korwo Ngai akwĩhokeire nyingĩ, rehe mabeca. Lete mangwenje, mapesa, mang'ondo, njũrũgũtũ, kabia, mwaki, mũciĩtaga atĩa gũkũ, nĩ irehwo nyũmba-inĩ ya Ngai kũringana na ũrĩa atũhete. Ũcio nĩ mũhothi wa kwĩyenda na ũrarehwo na ũrĩa Ngai ekĩte atĩa? Kwĩ mũndũ ũracũnga hau? Nĩ ũrona mũndũ ũracũnga? Ũmenye wona mũndũ agĩcũnga ũcio ndarĩ na Ngai. Na ũngĩkamũkora igũrũ ũmenye we wĩ wa caitũ. Ũngĩwona mũndũ ũracũnga wĩkore igũrũ ũrore wone ũyũ nĩ Kĩmani ĩ, ũrĩa ũracũngĩte kanitha, Mwathani njiguĩra tha. Ũmenye we wĩ wa Caitani. Number 2 of what we give to God is our tithes. Tũigithagia indo citũ kĩ? Number 2 is our tithe. Tell your neighbor our tithe. Nĩ icunjĩ cia 10. Na rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ endwa akwa thĩinĩ wa Kristo Jesu. Gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, ti kũheana tũheanaga, nĩ kũrĩha tũrĩhaga. Ambia mwenzako, nĩ kũrĩha. Nĩũĩ nĩ atĩa? Gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, Ngai akũheaga 100,000 oro ũguo tũhũ, na ũmenye akũhe na atiga ũngĩ atahe. Ũngĩ akahe 10,000 na amũhe, na kũrĩ ũngĩ atekĩte atĩa? Acoka akwĩra atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ wa Alex, tondũ nĩ ndakũhe 10,000 ici rĩ, 1,000 rĩ, ta ingĩra kũrĩa Q-River ĩ, ũthiĩ ũkĩneanagĩra kũu nyũmba-inĩ yake. Reke nguonie ũrĩa andũ mekaga. Ũka haha wa Alex, ũthiĩ ũkũinũka ũkenete. Atua rĩu nĩ niĩ Ngai. Niĩ ndirĩ Ngai no ũtue nĩkĩ? Wa Alex ũka haha evangelist wanyu ĩ, atindaga mũndũ akĩhoya Mwathani ũndirikane, ũndirikane ĩ. Nĩ nyonaga andũ angĩ mekũrathimwo na niĩ ũndathime ĩ. Mwathani acoke iho. Icio ciothe nĩ ciaku. No 100 rĩ, ũndwarĩre kũ? Kiuriba St. Peters. Tondũ nĩ gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũ. Alex uge atĩrĩrĩ, mwathani ũrakĩona kacongo ũrĩa gatũtwarĩte ta wĩkerũre ũthiĩ ũikare thĩ harĩa. Wĩkerũre ũikare thĩ harĩa, wa Alex aikare thĩ, evangelist aikare thĩ. Athiĩ akenete mwathani nĩ thengio. Nĩ ũrĩa atumia maini atĩ nĩ ũnjĩkĩte wega. Athiĩ akĩinaga ũrĩa ekĩtwo kĩ? Ũrĩa ekĩtwo wega nĩ mũkenu. No mwathani nĩ amũtũmire athiĩ kũ? Arehe gĩcunjĩ gĩa 10 St. Peters kĩ? Okaina haha nĩ ũnjĩkĩte wega ũguo mũgwĩkaga mũgĩkagwo mũgĩkagwo. Mũtirĩ mwagwo atumia. Oka aino na kũrĩ waina oro ũguo. No gĩcunjĩ gĩa 10 akomere. Akomereria athiĩ aikara harĩa. Mwathani onawe ũrakĩona kacongo ũrĩa gatũtwarĩte. Ũrakĩona thukuru iria ũretwo kũhingwo na ciana ici waheire irĩaga o kũrĩa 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 kũrĩa. Agoka haha mũtungatĩri akombũkia Ngai, akaiguĩra Ngai tha, akamũmbũra 50. No cia Ngai ciuma magana maigana. Mũndũ ũcio nawe korwo nĩ we-rĩ, we wĩtue Ngai rĩ, ũmũnengere mbia, ndwarĩra ha nyina wa ng'ania rĩ, ũmũnete ngiri atware merĩ rĩ, ũngiuga mũndũ ũcio nĩ kĩ? Ĩhĩ, njokeria, ũngiuga mũndũ ũcio nĩ kĩ? Nĩ mũici, nĩguo. No ũmwĩhokere, no ũmwĩhoke hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ andũ aigana me haha, no acio matinoka. Mwathani amarathimaga, akamatũma moke St. Peters, magoka makaina, makanyua cai wa kanitha, magekerũra makainũka. Kana magoka haha mũtungatĩri, magoka makaiguĩra tha. Mwathani tondũ ona reke ngĩkũhe tũtũ ĩ, ũkaiguĩra Ngai tha, ũkamũmbũkia 50. O harĩa ũyũ ũkũnetwo merĩ ma Ngai, ũmũtwarĩre. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Marakai, atĩ inyuĩ rĩ, Marakai 3, mũrĩ ageke, nĩ kũndunya mũndunyaga icunjĩ ciakwa cia 10. Mũrĩ ageke mũkagwatwo nĩ kĩrumi. That is what the Bible says. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kũrĩha tũrĩhaga twĩ hamwe, na gĩtwaragwo kũ? Tondũ nĩ mwagĩthomire na mũgĩthoma mũno rĩ. Andũ matiathomire evangelist. Mathomire, ndĩronire mitandao-inĩ makiuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, kanitha ũyũ rĩ, ona ũgĩthũkĩte. Ona Jesu agĩũka agakora kanitha wa Anglikani ũgĩtia andũ mbia. Niĩ mbia ciakwa gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, ndingĩtwara kũu. Mũrarehire mũembu kũu, na mwanake ũcio ũrarehirwo kũu atanatuĩka treasurer, ndarekĩraga thuti. Kuma atuĩke treasurer arekĩra kĩ? Arekĩra thuti. Na mũcũthĩrĩrie muonere nginya na mũtungatĩri Kirisi hĩndĩ ĩrĩa atũmirwo gũkũ, okire kamwana kanini mũno, nĩ ũrona ambĩtie kũgĩa na nda, gatarĩ icunjĩ cia 10 na mbia citũ marĩaga. Hĩndĩ ũkuona kinya evangelist onake ekũgũra nguo njerũ ya maruni. Nĩũĩ nĩ ngoma waragĩria andũ oro ũguo? Niĩ ndigũcoka kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10, ona mĩhothi ndirĩrutaga, ona challenge icio ciao marokire maratwĩkĩrithĩria tũtĩ hau. Niĩ mũhothi wakwa na gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 ndĩthiaga kũhe less fortunate people in the society. Akĩrwo, you are thinking well. Thinking well ũkate gũkua ũrakua. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrehagwo mathabahu-inĩ marĩa ũrĩithagio kĩroho. Gũtirĩ kũngĩ mekaga atĩa? Gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtwaragwo to the altar that feeds you spiritually. Twĩ hamwe. No menye Ngai nĩ mũcori rĩ, agire gũgũtua mũtungatĩri wĩ mũũgĩ, agĩtua Kirisi ũcio ũrarĩa mbia. Akĩaga gũgũtua treasurer, aratua kamwana kuma na kũrĩa Embu. Twĩ hamwe. Aragũtiga oro ũguo wĩ mũũgĩ, wĩ mũthomu, wĩ mũcori, tondũ Ngai nĩ kũgayagayaga kĩ? Angĩkorwo ndwagaĩirwo kĩu rĩ, ndũrute ũrĩa wĩ waku. Ndũrehe mbia haha kanitha-inĩ. We wĩrathimĩrwo. Ĩno ĩmwe kũrĩ andũ marutaga mbia na matũraga maciumaga thutha. Nĩkĩ irekire? Ũcio ũtakĩrĩ wĩra waku. Ciarĩ, na by the way, mbia irutaga irĩo. Mbia mũrutaga ciĩke atĩa? Mũrutaga irio. Ta rĩu niĩ ngiuma gũkũ ndĩkĩrĩa mbia cianyu. Hello? Mũthuri kaĩ ũmakire. Niĩ ndĩ na Jesu na ndakwĩrwo ũngĩgathiĩ igũrũ awa, wage kuona thura ĩno, ũmenye wĩ wa Saitani, Ũngĩgathiĩ igũrũ ũnjage nama nama andũ a St Peters, ũthiĩ kwa Jesu ũrore wone kamũndũ kau mwareheirwo nĩ mũtungatĩri, wone ndũranyona, wĩra mwathani njiguĩra thatu, njiguĩra thatu, tondũ ti igũrũ wakorwo wĩkũ, tondũ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ndĩroiga. Na ndĩraria ndĩ mũthuri wa kanitha, niĩ ndĩ mũthuri wa kanitha biũ, mũigĩrĩrĩku. Angĩkorwo ndwathurirwo mũthuri wa kanitha na ndũrĩ handũ ũthurĩtwo, tiga gũtinda ũkĩũria mbia kĩrĩa ireka atĩa. We wĩra waku nĩ kũrehe mbia cigeka atĩa, ikahũthĩrwo ikĩrĩagwo. Bwana asifiwe. Wĩra waku nĩ kũrehe mbia kanitha ikahũthĩrwo ikĩrĩagwo. Ngai ndarĩaga mbia, nĩ ithuĩ twĩkaga atĩa? Tũkarĩa tũgoka haha tũkamwĩra nĩ tũrarĩhanire mĩcara, nĩ tũrathire kuona arwaru, nĩ tũrarĩhire thitima. Ũguo nĩguo mbia cia kanitha irĩagwo. Na irio no tũrĩrĩa hospitality. Ta rĩu niĩ ngĩhũtire evangelist, ndĩkĩrĩa irio. Irio iriuma Kawangware njũke ndĩe gũkũ, kaĩ itekũrĩa mbia cianyu. Praise the Lord. Rekai ndĩmwĩre endwa wakwa thĩinĩ wa Kristo Jesu, twaigithia kwĩ Ngai wĩra witũ nĩ weka atĩa? Wĩra ũrĩa watigwo naguo nĩ wakuna ndu, ũkeraga Ngai atĩrĩrĩ, githĩ ti maandĩko maku moigĩte tũigithie harĩ we, nawe nĩ ũrĩtũheaga a good measure, pressed down, shaken all together and running over. Mwathani ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ, njiguĩra tha, nĩ njĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani ithe tiwe ugĩte tũrehe icunjĩ citũ cia ikũmi thĩinĩ wa thitoo yaku, na ithuĩ gũtikaga kĩndũ, nĩ ũgatũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. Ngai ndũrĩ mũhenania, njiguĩra tha. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũhetwo. Tiga kũrora mbia na ndwathurirwo. Hello, praise the Lord. Hello, praise the Lord. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ mekũhonoka kwaragia ng'ara, kwaragia ng'ara na kuonaga mbia nĩ irarĩo, na nĩkĩo ũtatongaga, na nĩkĩo ũtehokagĩrwo maũndũ manene, tondũ mũndũ waragia ũguo rĩ, angĩkĩthurwo rĩ, githĩ ũcio ndamomora kanitha? Ĩ kanitha mwambie kũhũranaga gũkũ gũtarĩ kĩrĩa kĩa mũrorania, nĩ kanua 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 kanua. Na niĩ ndĩ na Jesu, ngũikara ngĩkũririkanagia niĩ ndĩ na Jesu. Na Ngai, na niĩ ndĩraerirwo njũke ndĩmũhunjĩrie ũhoro ũyũ, ũhoro wa gũikara gũkũ thĩ na ũikare wega na mũtonge, mũgĩthiĩ igũrũ mũgathiĩ mũrĩ andũ kĩ? Andũ ahonu na andũ atongu. Tondũ kũrĩ andũ makamba kũhũrwo iboko nĩ mũraika Mikaeli, nĩ ũrĩa mehũrithirie thĩ na gũkũ thĩ na Ngai amahete, amatũmĩire kamũndũ gagĩũka akĩmũthomithia ũhoro wa gũthondeka ũtonga. Ũgĩtinda ũgĩthigĩria gĩteu ũkĩũragia kũrĩrĩkia rĩ. Thiri ya gatatũ, njikare thĩ rĩu. Secret number 3, God expects you to work. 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 Ta igue kohoro gaka thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs, thimo 10 mũhari wa 4. Thimo 10 mũhari wa kĩ? Ĩyo ya hau rũgongo nĩ ndĩmũheire harĩa maandĩko moimĩte. Nĩ ndĩmũheire? Haya, God expects you to work. Proverbs 10 verse 4. The Bible says, lazy hands makes poverty, but diligent hands brings wealth. Ta thoma Bible yaku na kana nĩguo ĩroiga. Mũndũ wa project atekĩra Proverbs 10 mũhari 4, kana nake nĩ athire kĩrĩa. Mũndũ wa project etagwo atĩa? Atetagwo ũ? Trevor. Proverbs 10 verse 4. Tondũ ndiramenya kĩrĩa areka, tondũ icio ciothe ndĩrekĩra ndarekĩra. No okorwo nĩ akomire kana nake athiĩ. Trevor na nĩ ararĩhwo, nĩ ararĩa mbia, nĩ ũmwe wa kũrĩa mbia cia kanitha. Proverbs 10 verse 4 says, lazy hands makes poverty, but diligent hands brings wealth. Moko mathayu marehaga ũkĩa, no moko mena kĩo rĩ marehaga na mamathaga ũtonga. Ta rora ũcio mũriganĩtie, mũrore wega, mũrie, are you lazy? Mũrie, nĩ ũrutaga wĩra kana no kũhoya kokokokokokokoko? No mwĩre kokoko ikũ ithatũ, ũmũrie kana nĩ arutaga wĩra kana no mahoya. Mũrũ wa ithe witũ, tondũ nĩ maandĩko moiga, lazy hands brings poverty, but diligent hands brings wealth. Mũrenda kwĩrwo gũtonga kũrĩkũ kũngĩ? Ndĩmũke ndĩmwĩre ũhoro wa gũkanyakanya atĩ nĩ mũgũtonga? Aca, niĩ ndĩ mũhonoku, no ndĩmũrutire gũthondeka ũtonga kũringana na ũrĩa maandĩko mathanĩte. Mũtungatĩri, atĩ moko me kĩo Ngai nĩ amarathimaga na nĩ matheremaga, no moko mathayu marehaga ũkĩa na ũthĩni thĩinĩ wa mũciĩ. Kũrĩa gwitũ Kawangari nĩ gwatũrĩte mwanake warĩ mũhonoku na arĩ mũtheru o ta ũũ niĩ ũkuona ndĩ mũtheru, na nĩ andũ arĩa mahoyaga. Mũtungatĩri Chris, mahoyaga hĩndĩ tugaga atĩ tunaita bigu mpaka bigu inakuja duniani, nĩguo twoigaga. Na twahoya, tukahoya, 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 tukahoya rũcinĩ, tũgĩtega igũrũ, tũgĩcandaga rimacakara candũrũrũka yamba ciothe nĩ twaragia. Na ndiũ by the way kũrĩa nĩ ndathiũmaga tene, ndiũ ũrĩa gwathire. Niĩ ndiũ ũhoro ũcio ũrĩa wathire, ndiũ kana nĩ kwenda mbia. Mũtungatĩri, niĩ nĩ ndathiũmaga, ndimenyaga ũrĩa gwathire, ngĩtiga gũthioma. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũgĩthioma rĩ, mwanake ũmwe rĩ, na nĩwe warĩ mũnene witũ na arĩ mũkũrakũrũ kũrĩ ithuĩ, twakĩrĩ o anini, agĩtwĩra, ũmũthĩ the Bible says that who believes, those who believes in the Lord, they shall do more than I did, they shall do exploit. Tũgakiugaga amen, amen, na tũtiarĩ wĩra. Tũgĩtinda tũkĩhoya kuma rũcinĩ, na nĩ twehingĩte, twaumĩte Karura, Karura kũrĩa kwahoyagĩrwo, na ndirĩga kũu ndĩkwĩrĩga hĩndĩ ĩyo, tondũ ndaiguĩte ndĩ disappointed mũno nĩ kohoro gaka. Chairman witũ wa yuthi rĩ, nĩguo tauma kwĩhinga, oka atwĩra atĩrĩrĩ, githĩ Jesu ndahoire mĩgate, mĩgate igana, mĩgate yarĩ igana, mĩgate ĩtano ĩgĩtuĩka mĩgate igana, ĩkĩhũnia 5,000 na ciũngũyũ igĩrĩ? Agĩtwĩra ũmũthĩ na ti rĩngĩ, kama sio leo, kama sio sasa, ni sasa hivi, Ngai nĩ arekĩra mĩgate. Na manama chairman witũ akĩoya mbakũri, tũgĩthiĩ kanitha, kanitha warĩ ruta, tũgĩthiĩ tũgĩikara, tũkĩanĩka mbakũri igũrũ ũguo, tũkĩrika kũhoya, tũgacandana gakiuga rima cakara candũrũka yapa. Na tondũ nĩ ndahũtĩte, taumĩte kwĩhinga, ngahingũria maitho, ngona thani ĩrĩa ũtheri. Tũkahoithio, pray, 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 tũkahoya, ngahingũria maitho, ngona thani ĩrĩa ũtheri. Mũtungatĩri witũ warĩ kũu, tondũ hĩndĩ ĩyo maikaraga vicarage rĩ, okire na mũcarica na mũcibi, agĩtũrutũrũra, agĩtwĩra, anake, ithi mũkarute wĩra. Niĩ gũthioma gwakwa gwathirĩire hau. Rekei ndĩmwĩre, ndithiomaga rĩngĩ. Niĩ gũthioma gwakwa gwathirĩire hau, ndimenyaga ũrĩa gwathire, ndithiomaga, no ndatigirwo ndĩ mũhonoki. Nĩ tondũ wa kĩ? Lazy hands brings poverty. Ngai ndehĩngĩcaga. Tigaga gũtindaga kanitha Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, na ũmũthĩ woka woka, no ndĩrotiga warugĩra mũthuri, kana mũthuri, no ndĩrotiga waheana mbia, woka gũkũ watinda ũkĩhoya. Ũcio ti Ngai. Ruta we. Ngai arutire wĩra thikũ ithathatũ, akĩhurũka thikũ cigana? We ũkĩrĩ Ngai, ũkĩrĩ ũgo, ũkĩrire Ngai, wenda Ngai, we wamũkĩra atĩ ũroka kanitha Monday kinya Sunday nĩ kwenda Ngai. Akĩũrimũ wĩnaguo, ũgũgĩthĩna, ũgũkua, tũgũthike, tũke haha tugage haha nĩ ũrĩa ũrendete Ngai. Akorwo ũrarĩ ciarĩndĩ wa mathana, Mwathani akũiga na akũiga mĩaka mĩingĩ mũno. Mũthenya ũcio tũgathura ciarĩndĩ ũngĩ, tũkĩrĩraga tugaga, rekei akahurũke, rekei akahurũke, no hurũke na gũthurwo ciarĩndĩ ũngĩ, na Ngai atigwo arĩke. Na wahurũka, wathiĩ kaburi ũtarĩ kanyamũ, wĩ mũndũ mũhũrĩku. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ngĩikara thĩ, mũtungatĩri, thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu, Kũherethu 9:10, Ecclesiastes 9:10, whatever your hands finds to do, do it with all your might, with all your strength, for there shall be no work in the grave. Where you are going. Atĩ kĩrĩa gĩothe wona gĩa gwĩka na moko maku kĩrute kĩrute na hinya na kĩo gĩaku gĩothe na gwĩciria gwaku guothe na gĩtaranio gĩaku gĩothe, tondũ ithuothe tũrorete kaburi na gũtirĩ wĩra ũgakorwo kuo. Praise the Lord. Thiri ya gatatũ ya gũtonga twĩ thĩinĩ wa Ngai, God expects you to ĩra ũcio mũriganĩtie thiĩ ũkarute wĩra. Na nĩ ndainĩkia, niĩ nĩ ndarĩkia, ndarĩkia biũ. Ũnjarahũre mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Rĩu nĩ hĩndĩ njega ya kũrehe mũhothi waku ũrĩa uma wa mbere wa offertory. Tũrũgame na igũrũ na nĩgetha tũrute mũhothi witũ wa kwĩyendera. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe twarehe maja tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe maja, twarehe maja tũgakena mũno tũmũrehere. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe maja, twarehe maja tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe maja, twarehe maja tũgakena mũno tũmũrehere. Tũhandere hwaĩ-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe maja, twarehe maja tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe maja, twarehe maja tũgakena mũno tũmũrehere. Handĩrai Jesũ na mũmũrĩmĩre ona mwana thĩna na kĩeha kĩingĩ. Twarĩkia kũgetha nĩagatũgĩũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ. Twarehe twarehe maja tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe maja, twarehe maja tũgakena mũno tũmũrehere. Tũhandere hwaĩ-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe maja, twarehe maja tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe maja, twarehe maja tũgakena mũno tũmũrehere. Mwathani, twoka mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ithe witũ wa igũrũ na mũhothi ũyũ witũ wa kwĩyendera Ithe witũ wa igũrũ, na tũkaiga Ithe witũ wa igũrũ na tũgetĩkia indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we Mwathani. Imwe nĩ ici iria Ngai ũtũrathimĩte nacio. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho mũno Na ithe witũ wa igũrũ twagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa gũtũririkanagia ithe maita maingĩ mwathani tũkage nyũmba-inĩ yaku ithe witũ wa igũrũ na mũhothi ũyũ wa kwĩyendera. Nĩ twagũcokeria ngatho ona arĩa maruta kũgerera MP bill ya kanitha mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũno. Na ithe witũ wa igũrũ igongona rĩrĩ rĩrotuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka harĩ we mwathani na wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ rĩrĩa tũkumagara nĩgetha tũrute wĩra wa moko maitũ Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũrathimĩra. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra, mũcokeriei ngatho. Amen. Twamũkĩre kĩrathimo na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai mega. Ona mĩciĩ yanyu nĩ twamĩneana moko-inĩ ma Ngai, ona mawĩra ma moko manyu toguo Ngai atũringĩrĩria mũno tũrute wĩra, tondũ we Ngai witũ nĩ mũruti wa wĩra mũno. Wĩra ũcio mũrutaga na mawĩra mau mothe mũrutaga nĩ twamaneana moko-inĩ ma Ngai. Aromũrathima Ngai, aromũririkana, aromũmenyagĩrĩra, aromũtũngagia mũnyaka wake mwega. Ngai arorekaga maũndũ manyu magĩre na magacĩre. Kũrĩa mwetereire Ngai aroka, kũrĩa mũrenda mĩrango ĩhingũke Ngai aromũhingũrĩra, kũrĩa mũrenda kũgĩa na njĩra Ngai arothondeka njĩra, kũrĩa maũndũ mataikaire wega Ngai aromũthondekera nĩgetha maikare wega, kũrĩa andũ anyu na andũ arĩa mũĩ mangĩkorwo marwarĩte Ngai aromaiguĩra tha na Ngai aromahonia, na hinya wa Ngai ũrounanga hinya wa mĩrimũ yothe. Ngai aroririkana arĩa morĩtwo nĩ hinya, Ngai aroririkana andũ a itũũra rĩrĩ arĩa tũĩ matigĩtwo nĩ endwa ao, na Ngai aramahoreria. Twamũhoera thaa 8 njega, twamũhoera kiumia kĩega, mũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yanyu ya o mũthenya, mũkiumagara na mũgĩcoka na mũgĩtinda, kĩrathimo kĩa Ngai kĩrokorwo hamwe na inyuĩ. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, na kĩgĩe na mĩciĩ yanyu na mawĩra mothe ma moko manyu, na gĩtũũranie hamwe na inyuĩ na bamĩrĩ cianyu kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya, Turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Thengio mũno Maina nĩ ũndũ wa gũtũrehera kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũgũkũhoya ũke rĩngĩ na ndũgaikare mũno, na nĩ tũgũthondeka ũhoro ũcio. Rekei tũmũ appreciate nĩ ũndũ wa gũtũhunjĩria wega na gũtũthomithia wega. Thengio Wangũi na Lucy nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega, rekei tũma appreciate. Thengio Leader, thengio choir, thengio praise team, rekei tũma appreciate. Na mũndũ ũcio ũkire na ikara hakuhĩ nawe mwĩre arathimwo na agĩe na kiumia kĩega. Amen. Rĩu atumia othe na to atumia arĩa amũre, atumia othe tũgũtigwo gũkũ. Ndarĩkia na atumia, andũ a Galili tũcemanie kũrĩa boardroom, na wathuri tũcemanie kũrĩa harĩa twĩrirwo nĩ wa Ngai. Ngai amũrathime, mũgĩe na thaa 8 njega, andũ mone itĩ na maikarĩre kũrĩa igũrũ, andũ mathiĩ kũrĩa mone wĩra ũrĩa mũrutĩte, for the glory and honor of God. Tũheo rwĩmbo rwa kuma. Thank you.